ndikuona uria ni njagirirwo kuingirira kana guthia guikara kwa muiritu wakwa niguo kuahikania eno tene muthuri atonyaga kwa mwana wake na mburi niguo ni ukaruta mburi no ni kuri athuri me kundu ndiwe tukumahere twari kutia athuri ni arume arathi kuria mwari ahikanetie na agaikarira hau aheo cai na mukwanjwa kaiga hau na kagoithia ngacibu nigetha mwariri ainamirire amwe kena ni erikuona mwari akinamirira njoera ngacibu ino maende maya nigetha one kiciero na hindi arastera riria murio atarikuo etage muiritu rohikite maito njoera mukwanjo uyu akagoithio maita meri Tone gathuri kaga ni gathuri gachenji gakoga kare kindona maitu anyita niguo ndirenda kwira mundurume wothe no korwo wakite kwa mukagu ndaguthaitha isteno tukirikia ora ndu wina megutha ora niguo ikaraga ucio ragere mundu utari akiri nona ona tutikumera uguo ni kwikora mundu ekoraga atia kwanza kanitha ni higishaga andu okona mutumia nyina wake ungano geciragia ragigute ragigute uri arakwira kigwire maisa mwana wakwa and the worst ndukana cia kiono kikiria wina kiona thoni yaku ndukanagerie ugakorwo gwite mu to ni makaga toro makaga toro ogeciria ati ni makuhete muiritu nditigo kwa makuhete niwe wagirire niguo rugi korwo wina mutumia wa mucene ati wakimwira undu athiaga kaugari togukia nginya nake gucia nake ugakoraga hindi ingi ni maragwitira kaburoti ke hau karenda gutahwo na hau agwiciria ona ndauma okay mundu ucio turiganitie nake na mugunda ucio hutitie bara na ndona ni agutahwo na ithe ya burani ndungiaga mbeca icio ona kaba tunyitanire etagwo ni mundu na muthoni we muriganie na thoni yaku you are finished when it come to business be very wise taruri ono gikorwo we kaundu urenda gwika ri hari andu atatu tagirirwo go consult we na biashara urenda kuhingura number 1 tia go consult your pastor okay kwanza ikore mukora angebia wika mathabu matufie kendo kia mbere kwamba gugwitia mbegu ni urutite mbegu ya ndu cio na gicunje ga 10 ono kio ya ruri ndukanere pastor tiga nyaga gwitia taithi weri na tikura ndurinde pastor tikura ndirahura wagirirwo utwitua na ngoro yaku umunengere tithe niguo utacirite nake o toria mukaguo ndagirirwo ugakuingirira kwanyu ati gutwikage nginya ni arakombanira mena nyina na andu ao gugutara uria wagirirwo guikara kwanyu no anyita gwake he gutiathanagwo ni mundu muru njoguo na inene ndiathanaga gwake wathigiriri mutumia kuria uma ni atigie mucene wake kuwa kwena mucene okoko nio maugaga ri ni mauga auge kwao tigwaku na ndirauga with authority tondu arume igiri moetwo makagarurwo ugakora kamugunda karia wagai watigirwo ni thoguo ni kogai handu hagwa turira your brothers mukaguo niwe ugaga macira maingi urona maturite magoti-ini tondu wa kuhingicwo ni atumia kwako icicio nicio ihuthikaga muno niguo ndiraigua ukona gwo gicicio-ini ati utuku wa ngurumuka thaa kenda kindu kia mbere kirio urerora ni gicicio ungiona mundu urathie gwake akakuhoera arorete gicicio ruo cio ni uraguri kana mai aya akarora mai riu ndicio ni uraguri urana maguru na angikorwo na bible iriko that's a diviner okay na niyo maiyaga ciiruru cia andu ndaigwire ciiruru ni ciago ati gakora ati uri mwe tuone no wambia guku mundu ucio thiku ici arathie na ma V8 na ma Range Rover niki acamanirie na mame tumitwo ni ngai na bia aratumirwo mama ni ngai aratumirwo gicui hau ni ngai roho wa Ben 10 wa ngai ugo jo mutumia yake heti kiu gioka kuri we ri gititu ucio ni mutego it's a trap na nikio ona nyukwa angikwira umukuyo mutware handu umutwarire ngari handu caria ndereva muguthi mukiranaga atia mathainlo ni gukira itharu ringi ritari riega bethe na tikumumena mukirana atia mukirana atia yo ndota rio hau ni arangenia muno kai
ukona mutumia sometimes una andũ aya ciari atũmarĩrie tondũ nĩ mahĩtagia ũthire gũcera kwa mwarĩ guo woyage thimũ na rĩngĩ nĩ kũhũrĩrwo wanagĩrĩre ndĩ kwa Mĩrĩ kũu ti kwa Mĩrĩ no raugo guo mũrũme rĩu nĩ kũmwaga kũmũnyarara ndĩ kwa Mĩrĩ wakwa Ngai amũrathimĩte teteirwo thigũkũ you don't talk like that nona wĩ mwega mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa niĩ ndĩ mwega mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ kwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire gũkũ platform-inĩ ĩno itũ nĩ twendete ageni na nĩ tũkenaga nginya rĩrĩa tũranyitanĩra maũndũ-inĩ maingĩ itanathiĩ mũno rĩ ndwĩtĩkĩre ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti ndĩnacio cia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndĩragũtangathĩire last week it is last week cia kũrĩa Matu Kabati mũgũnda wĩ handũ hega mũno na ndĩnjũĩ tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mathire site on Saturday nĩ monire na ona arĩa marĩhĩte nĩ makenire mũno mũgũnda ũcio wĩ handũ hega for now ndigĩtie broti icio igĩrĩ peke yake ndĩna broti igĩrĩ ndĩnacio na wega wa mũgũnda ũyũ hatirĩ handũ atĩ wagũra ya mbere kana ya mũico atĩ we nĩwe wagũra handũ hega nĩ mũgũnda wĩ handũ hega ũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ ũguo o harĩa ũrĩ ya broti nĩ hega broti ici ndigĩtie igĩrĩ murata wakwa ndũkĩhuria kamwe kamũira cithire na ndakũria nĩ handũ hega na ithe ndirakuonirie taũni ya Kabati ũrĩa hana kũndũ kũu ndĩrakorire tũgĩthiĩ broti ciumaga 150 na 300 rĩu taũni Kabati taũni ĩrĩa ya Matu broti nĩ milioni 3 na wĩkĩrĩrwo mbica wone ũrĩa kũndũ kũu gũkũrĩte maburoti marĩa me kũu petrol station mafengi yani nĩ kũndũ kwega mũno kũndũ ũngĩthiĩ na wĩikare mathukuru mathibitarĩ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ o broti ci ndirakwenderia rĩ no kuma Kabati town it is just 1 kilometer na cie hakuhĩ na barabara rĩu barabara ĩyo ya kũingĩra mũgũnda thitima cirĩ o hau no kũgũithia no na mũgũnda ũrĩa ũngĩ wĩ hau no ithuĩ twendetie nĩ handũ hega mũno kũndũ gũthiũrũrũkĩirio nĩ mĩciĩ wĩhĩke na ihenya sorry hũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909 0715 99 9909 so mko karibu sana na mwĩtĩkĩre gũsubscribe andũ aitũ aikorwo ndũ subscribe yes karibuni sana eroreri aitũ twĩ haha mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete na agatũrathima nayo twĩna mũthuri ũyũ kana Bishop Shama na ngakena mũno nĩ gũkorwo ngĩcererwo nĩwe gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ karibuni sana nĩnjũĩ Easter yanyu nĩ ĩramũtwara wega Bishop. Yes, Simon. Happy Easter. Happy Easter to you. Yes. He is risen. He is. The empty tomb is a confirmation he's not there. He's not there. Hey, no, Bishop because you don't ya kwena Jesu aingĩ. Ona he ũngĩ ũrarakarire ndĩrona akĩhũra andũ. Akuĩte mũtharaba ũguo. Ndika nĩ mũndũ aracuhĩrire mũtharaba ararakara ndĩrona mũndũ iteke ndĩronire mbica ĩyo nĩ ndĩramĩonire maũndũ mekuo maingĩ nĩguo bũrũri ũgĩkũra rĩ nĩ kũgĩa managĩta macio but we have just one Jesus Jesu ũrĩa tũĩ Jesu Kristo nĩguo the rest are nonsense akore kigota kiu ndaiguire mũndũ gwĩtwo the late Kambarage Nyerere augire kutojua mũndũ toĩrĩ etagwo ignorance kutojua ni ignorance tondũ na huo ndio ujinga lakini kuna upumbavu upumbavu ni ulemavu upumbavu ni ulemavu niguo upumbavu le hata ulete akawa the foolishness kogo foolishness is ni ulemavu ni woje haya kutojua ukoro toy niguo do tiolimu tondũ niguo no riu ni uwi no wina kaundu ni kolimu sasa hiyo ndio upumbavu ni okuderu wa hakiri kana gukorwo wi thata we ohoro wa ma you see that niguo na nĩkĩo Jesu aroraga andũ akauga inua akiri ya watu
you know na ti uru gucokera ma nyau engiaga gukorwo engiaga kurekia kiroto gia kuriaga engienda gugatuika muruthi ri ne tige kurote kiria mbia irorete kiria ki ricenjie muonera wake cenjie okonere da gugatuika muruthi ino ni proverbs ya kundu kuria andu athomu muno so a cat that has appetite for rat if it has a dream to become a lion it should stop dreaming kuria na appetite ne agirwo gutiga appetite ya kuria mbia no nyau ndigituika muruthi nwe ugu na kuga atiriri kana ni kiria githiini wa kiria githiini wa mwendere wa maundu okay ni uchamba hato tirari uhoro wa nyau niguo na neho tugire andu aria me o negativity thiini wao they always see fault monaga mahitia thiini world gutiri undu monaga mwega nio makoragwo ni imenyu arigura thai ati huri ni andu aria makoma mahano tita kuhonoka mahonokire ni tario mahonoketie Jesu niguo ndamona na matiguaga andu angi makeria horo wa Ngai ndio na ndi wana tondu ngiona ciana iraigwe mundu agita mundu baba ikarakara ndwini ciana ndungicitwira no turi ahonoki mari wana na Ngai ndathuire ciana no ni athuire wana ni me wana tondu wariri ndauga atia ndauga atia ugatiriri ayo na ruti ciana ni wana mena ari kaundu ndauga kanjoya ati Ngai ndathuire ciana no ni athuire wana no kurure hau Ngai ndathuire ciana no ni athuire wana no gikia wana ne muoranwo nake no ke oya Ngai ati twagwita no rimu utwitike hau ne muoranwo na Ngai tondu haria ugi wa mundu ukinyite niho kiambiriria kiorimo wa Ngai igu giko we no rimu mugucemania atiri so God can never lower kiambiriria kia ugi wa Ngai yes God can never lower his standard to accommodate your foolishness Ngai ndagigwithia ikiro ciake anyitanire no rimu wako riri he andu makagia muno whereby na ninyonete oguo kaundu kau muno taru ri ni tugeta ru ni de dini ni ya gikurino but ingithii uguo nyone he maundu mataratorana na Biblia ri gikurino ini ri I'm ready to change yes tondu menye hau niho ndakurire niguo no ni riu ni ndagimara ni ndambia gukura na maundu ndakora atiriri taru for example reke njuge atiriri reke ndike kuhura dini yothe guheana example no ndu toriku reke heana example na tariri na ni kuria kurino mekira nguo cia white yes na ti uru ndirahura mundu but I want he ka example ndenda kuheana ndane hanyone atiriri aya kaundu gaka niko ndakurire nako no ti Bible yes no ruge kanithari ni ndonetio ungiaga gwikira nguo cia white we ni ugukua no thigwa shaitani no kahia he maundu ngoretwo ngiona ringi me dini-ini okora dini fulani ri he kaundu wikaga na fiu kau gakora gatiri na Ngai no gakora thiini wako ri ona kena teta ukiri uguo ushaitani uguo kende witi uguo occult yes occult no mundu ucio ungihitia umwire we migwire uguikirio ona kiugo kira tukuhuthira tiko gimara ni kindu gitagwo kwaga exposure edu magarite ndi mundu to magarite ciregia no nyino rugaga wega niguo taru mundu okay ndigwiciria uhoro ucio wa ugicagi-ini utuire no ni kuri andu me ugicagi muingi tondu na ni urona cuma ni mokureto tiwe bari na hinya gukira arume aria angi no Biblia yugaga umite gicagi he was a man from up country no wari ithe wa Alexandria na Rufus riu ndirona muthuri we na kofokofo na kibuti Jesu aguthomucamio akainamirira niguo na inakonania tare very concerned koguo ahuririo na rua akirwa kueke no athiria akinugunikaga tondu ndu ucio ndori thiini wake ni kuforce wa forcirwo niguo ni kuririkana ndikihi ni ndonaga baruya na kugwitu magiuka moete bendera na ni ngamauma thutha ndiramenya
nä kä marainä niguo na ngona macurä tie bendera ngona nä mwago na nä ngacuria rä u tondå ndå ngä onire ndangari rä ngä ona nä thå rwarä nä må thuru no wacuria kå rä a igå rå kä rä a kä ona ka gä tune gä othe å gacuria kå rä igå rå ndä wana niguo ta rä u ona gå curia bendera ngari-inä yaku rä na ndå thirikari ndå rä thirikari-inä ngari yaku ndå wä kä rire bendera å cio nä wana ndå ä roneka wä na gathä na kwä maå ndå andå mekaga nä kwaga kä ndå gä tagwo exposure na ndirauga å guo no niä ndeciragia tene kwandä ka ngari yaku mandä ka å guo andä ka wä sawa no å ngä rora må no må ndå å cio nä arä na korimwe nako kwanza å cio nä å agä a nduthi okona andä kä te må rå thi wa Juda mangä no nä marä twa makå gathä rä ria Ngai no nä aronania na wana watonya gwake nyå mba må rango-inä no before you enter na nä må rango-inä welcome nduonaga nginya macaini mangä andå mekä raga matoä kå rä a maumä te å gakä mandä ka ngari-inä ona å kahingå ra må ciä rä u tondå no wahingå ra må ciä gwaku gä tinä harä a å kandä ka umbwa kali ona tiga umbwa kali marä twa maku mo Mr. and Mr. marä twa mahana må rimå marä twa sentence ngima ndiangui oke mondo and son and sons property ndå ä ronania statement yo nginya wä na mbara no taramenya nä gwaku na nä gwaku na nä å gatuä ria mä ciä ä rä a yothe å koraga yandä kä two rä u tiga gå kå kå ndå ta gå kå kwa embassy nä kå bataraga kwandä kwo tondå nä å kå nindå kamenya ä no nä embassy ya Netherlands no rä u gwaku å randä ka karä embassy you know I will tell you ona kanitha wona mekä rä te bendera cia mabå rå ri mothe å kona tu tondå må hunjia nä aragä ire revelation nä aracuria bendera you know hena gathä na iko shida kubwa sana bendera by the icuragia ciake kanitha ndå nä rä rä nä kä å ndå gä tonyaga andå makä cicuria mendaga gå portray kä did I understand okay nä harä mandä kwa maugä ask of a nation you knew not thä wa Psalms chapter 2 verse 8 tia ask a nation you knew not no rä u rä tarä u ta gwaku no gå curia mabendera ma country ciothe ndå andå makoragwo meho nginya akoya namba plate ya gå ire agacuria ngäti-inä ngari må ciä ngäti-inä å gekä ra namba plate ya ngari å cio rä u nginya nä kå rogwo tondå arä yaki nengä kwanza nä ya Pennsylvania ya Kenya ti ya Kenya ũgacuria na hena kaũndũ kangĩ mbandũ nyonaga mũndũ ũkorana ena rĩrĩ ena tũbeca twa bũrũri no toyũ nĩ ũrĩkũ tũtũraga gĩbeti-inĩ ti ndora na ti kĩ nĩ tũbeca nginya tũtangĩhũthĩka atindaga karuta gaka ndiendaga gakĩũra ndũrona mũndũ ta ũcio mũtwe ti mwega mũtwe ti mwega no ũngĩrora rĩ maũndũ maingĩ marĩa andũ mekaga magĩkobania rĩ nĩ mũndũ fulani warekirie raini nawe ũkamũrũmĩrĩra ũgacera ũkona ta rĩu ona itamba iria ikorwo ciurĩtio kanitha-inĩ rĩ some are not even biblical tondũ gĩtama gĩa kanitha kĩrĩa gĩatũkanire kĩrũgamĩrĩire marangi mana ibuku rĩa Mathayo Mariko Johana Luka Johana rĩu andũ aingĩ ona matiũĩ marangi ma gospel nĩ marĩkũ ũkora mũndũ ekĩrĩte rangi mũirũ ũrarepresent kĩ rangi mũirũ ũngĩ yerũ atĩ nĩ harĩa mathabahu-inĩ nĩ mũraika wa yerũ gũtirĩ rangi wa yerũ rangi mũirũ no ti mwega it's not biblical it's not rĩu koguo marangi marĩa magĩrĩirwo ko nĩ blue ibuku rĩa Johana rangi wa red nĩ ibuku rĩa Luka rangi wa white ibuku rĩa Mariko nĩguo rangi wa purple ibuku rĩa Matthew because Matthew onaga Jesu hana mũrũthi wa Juda ũthiũ na koguo rangi ũrĩa ũrũgamagĩrĩra royalty nĩ purple you remember I taught you one day the rainbow covenant rĩu kwĩ marangi ũtangĩ paint ona gwaku bedroom kwĩ marangi ũngĩ paint wonanie ndũrĩ sawa ta ũndũ ũngĩ paint rangi mũtune no ndĩbucĩrĩ nona rĩu ũrĩonaga indo itarĩ njega ona wa blue ona wĩ mwega wĩ wa authority rĩ ndũngĩ paint to maitho nĩ marĩrĩraga it's hostile to the eyes ndwagĩrĩirwo gũ paint rangi mũndũ apaintaga romantic karangi babyish karangi ge kũgucĩrĩria ka baby pink one ni karangi cool ni nyendete white by the way white na ndũkakĩre ũtheri mũnene tondũ ũgĩkoma nĩ wagĩrĩirwo wone gatuma kanini gatuma nĩ gateithagia mũndũ gũkoma nona
na kä ndå ngä painti black no ikorirwo nä shrine aya nä ga shrine ka muthemba nä handå thiaga kå rutä ra tå magongo rĩu andũ rĩ å ngä painti marangi ta macio nä kä gå thiaga na mbere rĩu å ngä ona må ndå apaintĩte marangi bane gwake rĩ hena thĩna enaguo hena maroho enamo rangi ti rangi nä guo ta å gä thiä bũra he kanyũmba gaikaraga gĩcenjanagio ndamenyaga nĩ thĩna enaguo wa mũtwe marangi nä marå gamagä rä ra maå ndå nä maragia å horo wa maå ndå so tå tikwaragia å horo å cio no nä kwä rehe å ndå å cio werehe nä wega kå maragia ndäiguire atä nginya kå gä gä cicio kå rä a å komaga ti å ru atä å gokä ra thaa kenda å kerora atä ti wega kwago icicio nä cio ihå thä kaga må no nä gå ndä rä iguire å konagwo gä cicio-inä atä å tukå wagurumå ka thaa kenda kä ndå kä a mbere kä å rerora nä gä cicio å ngä ona må ndå å rathiä gwake agakå hoera rorete gä cicio rä u å cio nä å ragåri kana maä aya akarora maä rä u nä cio nä å ragåri å rana magå rå ona angä korwo na baibu ä rä kå that's a diviner na nä o maiaga ciäruru cia andå ndaiguire ciäruru nä ciagwo atä gakora må ndå ndarä kä ruru ni nä kä o kä oyagwo tĩri å cio hau å rä rä kana harä wakinyanga you know this is biblical å rä a andå mekaga rä arogi kä rä a meka they counterfeit nä gå kobia makobagia kä rä a kä Bible-inä ta rä u må ndå wa mbere kå rä ithio nyeki ti må thamaki nä amarĩithanagia nyeki å må thä nä arogi rä u maå ndå macio marä ciäruru å ngä thoma thä inä wa Hebrew chapter 9 verse 9 there were shadow there were types and shadow tå tiagä rwo kå rå mä rä ra iå ndå icio ta rä u å gä thiä kå ndå wä rwo nä må ndå arenda gå kå he thubu thubu arugä te na mara makä rä a mara ma nyoka na kä na ndinoho nä getha thubu å cio came no kå nyua ugie ngå kå ikarä ire nguru ona nä å ranithi gå taå rä rwo nä kä å reka å cio akä rä ona cio nä må rogi kana nå rä u å ikarä ire nguru å nyitä te wä igä rä re njogo igå rå må tå kana nyau njirå andå arithi gå tarä rio å cio nä må rogi rä u ä kithagio tå maå ndå tå managä ta tå u nä getha å kerwo å ranyuire å ikarä ire ha na ngoria atä rä rä bishofu tofauti ya må ndå ta å cio rä tondå he å ndå å ngä woka tarä å rogi rä ta rä u nä kå rä andå meraga må ndå atä rä rä ni no ngå hoere nginya ngä te bibilia is that not no it's not nä rä rä nä lack of understanding lack ya gå taå kwo rä u ndå arauga kåsimama katika neno kåsimama ti å guo hakä rä må ndå wanjä rire atä nginya atä he må ndå ahoire enjaga rä u å cio nä å rogi ngai nä akå igua å rogi ta å cio aiguaga that is witchcraft but don't you think that there are people no kwä ngai na small g nä kå rä tå kai tå iguaga tå goka tå gagå teithia so gwä tå kai tå ingä andå makona tuo but the big God that we talk about ndarå magä ra raini icio to ngai kwanza ndendete fitina ibuku rĩa Jacob mandĩko the prayer of a righteous man availeth very much mahoya ma mũndũ mũthingu ngai nĩ aiguaga ũguo nĩ kũrĩ andũ me kĩhonoko-inĩ no nĩ mararoga matakũmenya matonyire kwa divine tene na ngai nĩ athũire divine and one of the 10 commandments na among the first one ndũkanainamĩrĩe mĩhianano don't become an idol worshipper na ngai nĩ athũire he kä ndå ngai atangä ka no eke maå ndå mothe nä ombä te thä no ngai ndangä hota kwä goca koguo rä rä a wagoca kä ndå kä ngä ngai nä aiguaga wå iru He's a jealous God koguo kå hoya mä hianano nä å ndå å ngä tå ma ngai akweherere na nä å kå ririkana thä inä wa ibuku rä atå mwo he gatumia gokire gå tå nga Paulo na nä gakå rana gakamenya å nä wa må ndå wa ngai akemwä ra wä wä ndungata ya ngai å rä a wä igå rå må no makä ria Paulo agĩkarora akĩmenya gaka nĩ ka diviner agĩgakũma no kandĩkĩtwo wĩra nĩ itonga cia kũu karagũraga bakagĩa mbia nĩguo rĩu rĩrĩa Paulo athũkirie wĩra wa gatumia kau akĩanjĩrĩria mathĩna agĩtuĩrwo akĩohwo gũtonyio thake thero korokoro nĩ tondũ wa gũthũkia wĩra wa diviner and we have got so many preachers even today maugaga mena ndũmĩrĩri ya mũthamaki chunga sana maũndũ mamwe ti magũthakagwo namo gũtirĩ mũndũ ngai aragĩria atĩ gũtuĩke we nĩwe ngai aragĩria direct who are you ngai ndagĩkwarĩria ũguo ona akũhe ndũmĩrĩri you must have decorum ndikanĩ ũrona ta rĩu rĩ ndikwĩhũthia nĩwe niĩ Ruto nĩ ndanjũĩ no niĩ ndĩ
Nĩ ũmwe. Ingĩkorwo ndĩ na ndũmĩrĩri yake rĩ na ndĩ bishop na nĩ njũĩkaine ndĩ gatũ. You don't go talking things nĩgetha andũ magũtambũre. No. Ndikana njĩra ndĩrauga. You don't go ndũrathiĩ ũkĩraga andũ makũmũganete we no waragĩrio nĩ Ngai. No. Ndũmĩrĩri yo Ngai akwarĩria nĩ personal. Ti andũ acio atĩ ũrera. Mũtumia wathumbũrire mũno na nĩerega kũhurũka. Ndĩmũtware kwa Dr. Karanja na ndũmĩrĩri yake. Dr. Karanja arĩ vice president. Okay. No kakũrĩ niĩ tondũ nĩaiguĩte ndakoragwo gwa Coro. Ndĩgarĩrona. Nĩguo. Rĩu we warĩrio Ngai nĩathondekaga njĩra aka make sure nĩ wakora mũndũ ũcio warĩ kwanza mũndũ ta mũthamaki tu agũthakwo nake. Aca tu people joke. Nĩguo president. Nĩkĩo ũrathaka we. Na nĩguo ciheanĩtwo nyingĩ. Tiga andũ nĩ matiga itherũ rĩu. Andũ arĩa Ngai na ndirauga Ngai no arĩrie anybody. Tondũ akĩonire kana karahĩngĩcwo atĩ kena ndũmĩrĩri gatwarĩre rigiji. Na nĩwe kana kau rĩ. Tiga no harĩ itanenda kwaria rĩ. Kana kau nĩ gokĩte gũkũ. Ndĩ kahostete niĩ. Gagoka na nyina. Atĩ hĩndĩ ĩyo rĩ. Nĩ Ruto kainĩire. No gatiateithĩkire. No anyita. Interview yako ĩha. Rĩu nyingĩ na gaikiaria maũndũ marĩa maririe. Rĩu nyingĩ ndĩracokire kuona maũndũ opposite. No rĩa rĩtie gũkũ. Rĩu nyingĩ na ndũmĩrĩri. You see. No hĩndĩ ĩyo nĩ ainĩire Ruto na rwĩmbo rwarĩ ho nĩ ndamenya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩheo ti ya gwetha nda yaku. Kũrĩ ndũmĩrĩri genuine. Ti ya gũthũkũma. Nĩguo. No, you understand? I understand. Kwĩ maũndũ Ngai nĩaragĩria. God mandĩko maugĩga God is not a respecter of people. Ndateagĩra andũ maũthĩ. No arĩrie mũndũ ũtarĩ kĩene. No akwarĩria rĩ. He will provide a way. Itarĩ na gĩconoko. Na ndwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnio nĩ ũndũ atĩ warĩrio ũtwarĩre mũndũ ndũmĩrĩri. Anyita. Tau he mũtumia wahenetie andũ na ha banana. Gaitũraga henagia andũ. Ndathi kũhunjia kanitha rĩ. Atĩ na ndũmĩrĩri yakwa. Nĩ ũrĩa njĩrire. Nĩ ngũgũrũka. We. Mũndũ ũcio no enda kũmũthikĩrĩria. No ndĩmũhũre mbara. Ndamũrorire ngĩmwĩra nĩguo Ngai arakwendithie niĩ nawe no ũkũgũrũka. Ndamwĩrire ndũmĩrĩri ũka maita merĩ Ngai no akuonie. Niĩ tũtiũwaine nĩ kũnyona anyonire ngĩhunjia. Ngĩcoka kũmenya rĩ nĩ arorire kwĩ mũrũme. Au. No rĩu endaga kũnyonia nĩ ngũgũrũka nĩgetha andungatĩre ndĩmũteithie kũrĩha nyũmba. Ngai auga nĩgetha tuohe roho ũcio rĩ ũndĩhĩre nyũmba. Ndarĩ thoni akĩnjĩra ũguo. Nĩ akwĩrire? Ĩni. Ũngĩamũka haha nĩ ũndũ wa hĩndĩ. Nonsense. Maũndũ mekuo maingĩ ũngĩ nake nĩ angorire ĩrĩ mũru ndũĩ nĩ orĩrĩria mũhunjia amenya nĩ atĩ auma karaũ magũrũ nena ndũmĩrĩri arenda gũtwara aume kũu athiĩ nginya Thĩka magũrũ na tũgũthiĩ nake ngĩmwĩra Ngai nĩwe nĩ ndĩ ngari tũtonye mũkawa ngĩmũgũrĩra cai na indathi ngĩmwĩra thiĩ we nĩwe waheo wĩra rĩu nyume kũrĩa ngĩmahĩa atĩ nĩ ndũmĩrĩri ndatwara na niwe waheo na niwe wahetwo na kwatho na ti kũheo nĩ kũgũrũka andũ marutithagia andũ wĩra mũritũ ĩ nĩ ũgĩthaka ũkũhaka ngui rangi ndũkoraga nginya andũ marehingithia andũ mũfasti ngathi kũ 14 niĩ ndwagĩrĩirwo kũnjĩra tũhinge ndwagĩrĩire ngĩhinga kana ũthikoraga mũndũ atĩ arahoya ihoya rĩa Mwathani maita 70 by then nĩguo ngwenda gũkũria kũrĩa nĩ kũrĩ nakuo kũngĩũthiaga ũgakora andũ nĩ mahe ũndũ ũracokerithio kĩrĩa ũkĩhoya cokeraga ũyũ maita 21 Ngai ndahana ũguo Ngai ndarĩ wana ta ũcio ũcio nĩ wana wa biũ ũrĩa wahoyagĩra nĩgetha hote gũthio marĩ nĩ andurithirie maru na akĩnduĩra mata mũno nĩ akĩnjĩra njokagĩre thutha wake rĩu ngĩmenya handũ hanoge nĩ gũthuria maru na aranyitaga thukia mũthukĩrie we ũkũrĩo nĩ mũtwe ngĩmenya nĩgetha njeherere iherarĩ nyanjie gũcokera thutha wake kĩanjia kũhũra makobi ti andũ mabatithanagia na thiomi you see that is not good nona roho mũtheru ti mũndũ ũbundithagia mũndũ gũthioma ithuĩ twĩtĩkĩrĩtio tu o kũbatithia na maĩ
no kubatithia na roho ri ni wira wa Jesu no weka wira ucio niguo no riu andu ni undu wa kwaga balance ya muturire ri ni moraga no gakoraga andu aingi na morira riri morira unabii-ini because ni kiheo kia goro muno unabii gukorwo wi prophet is not a joke ni obici na ithuothe tutingituika nabii no twina roho wa kuratha. We have a prophetic voice. We mwana wa Ngai no urathe na mundu amba kwirathira na kiheo kiu ni kihuthikaga uru muno na nikio gutire munabii ungitwo ni Ngai aheo obici atari rungu wa mutumwo no anyita umutumwo magitweheaga mabishop ri ti among the ministry taru bishop kwa satikerea ti ministry iria ithano ni muthuri wa kanitha. Oya, ndiwe muthuri wa kanitha. Muthuri wa kanitha. Muthuri. Okay. Tetaita zira gakorwo muthuri wa mukobo. Atari murebi na atari mucogothi. Na akorwo we gitonga. Uko ndugikorwo wi mukono ina we bishop. You must be hospitable. Hospitable. Agikorwo we hospitable tikuga no wikiria we mutana. Ukiheana ki we mukono i. Ona ndwagirwo gutuika bishop gutaruithetie ciana ciaku. Cia ihirona makoma mari agima na kungihota kare airetu nginya ni wendetie no ndwendetie ni agima ni marikitie mo university no ndugituika mwana kete tondu just no wagia na makanitha ciana ciaku no kuonga ironga na uretwo bishop maundu mamwe na andu matike ni protocol ibataraga okay iyo gakoraga we muthuri no reta mwana ke bishop ni muthuri wa kanitha niguo andu matimenya ni murori wa kanitha no hau rani ni nyona hena kiria ati akora muthuri ikoragwo citaito cia riri cia gwetha gwethera itio to tari ona gugikuyu wakora mwanake ni mwanake aruta mburi ni etwo muthe ati ona gukire andu amwe ndirona magitara na kirio karigori uyu aratara akwira ki ati na niki mundu kia miaka ngathate thina ona munene thina ona tibiaka ndari family ni mburiri ugakora ati kiratara nginya kiraria nginya uhoro wa ihiko. It's a joke. Ni kuonania we cartoon kuri uhoro wa guthomera na guthikiriria ukauga na kuthomera ki maundu mamwe kire experience riu ni mundu no oke kunjira uhoro wa kihiko na nduhikaniti. What do you know? Ni itherwa andu makorwo nario riu ri thiini wa administration ithano kuri kiara giki ni mutumwo munabii gike gia kuorota to wira wake ni kuorota na to kuorota ni gwaka unabii wothe utaraka ri wa kwendia guoya bururi ni ndirona bara ndirona mugikua ni ndirona mugithika ciana cianyu ungigwa mundu akigera raini umurire piu ucio ni divina. Hallelujah. Uhoro uri ati ni Ngai urakwariirie niguo ni urona thakame ni urona andu magithika ciana ciao tugutura tuthikanaga ndona mathanduku 16. That is a joke. Nona kabi uronio Ngai urakwonia maundu maiku no who is this? Nona then there is the evangelist and the teacher. This is a pastor mureithi. And then the last one mwalimu. Okay. Pastor iguru wa bishop. Bishop le ndari kanitha no akorora makanitha koguo nake bishop le ni agirirwo sometimes ako erungu wa pastor. Okay. Kuria ari taru ndacera kanitha wito wa Karatinari ngorwo ndi rungu wa pastor Kiama tondu we pastor wakwa niguo ni ndi bishop wake. No tikuga ati riu rira ndathie kuga ati riu nenie ndina maguta maiguru kumukira niguo. This is spiritual authority. Nona riu mundu aheo title ri ni muteaga ukorare na ndungihota kurungika niguo. Ona ngire makinyaga handu magetherera mataito makona apostle ni ihuthikite muno riu gwitwo general overseer. General overseer ona akona andu matira understand akandika gicicio-ini kia Prado yake keheria ritwa riandikitwo Prado akandika general overseer. Ni mandikaga uguo ndore wacemania na ngari teo ndi ndona andu aingi muno eni we riu tutaito tuu ni tumisrithaga andu Ngai riu andikaga aki na still twarie mere iho no guthuka kwa mutwe ona president ria kiandikaga yake nona ati riu ni president
ukandika ukeheria ritwa Prado andu angireke nguire korwo ndio mangiekire uria mundu wetagwo Samson oragiria arume ngiri imwe na ikabucuria ndigiri thiini wa ibuku ria Judges chapter 3:17 mangianjiriria dini hau na mamiandike Jobon International Ministry kanitha wa ikaburu ya ndigiri ikaburu ya ndigiri na no me it's not about the Jobon niguo ni hijoria wa thiini wa Samson niguo nona na kuria kwi maundu ta macio ri ni githumo ukoraga kwina kanitha wa andu atatu no title ni sentencing ngima title ya kanitha Holy Ghost International Independent Divine Cathedral or diviners and accommodation and witchcraft methodology wale to afadi ibao cia ndikito ndonire nginya ni kwari na ari okuo Jesu uria na ni ari na mutumia atumia ingi orienda yo Jesu ndakengwire nayo kaundu kau ni very entertaining uria weji yoka go mutumia cero wakwa ni ngai no heka video nderoreire uria ciagathagiriria Jesu ucio huyu Yesu wetu sasa andu acio kiria magite ri ni lack of exposure matire maumagara kuhingishwo biu ena thina mundu eciria kwinogora nawe atugutue mukaguo akoya ngai no by the no na cult tondu cikuna niguo ndirarikirie ku observe ri what they do mageragia kwamba kuhenia andu na nimoka na kiundu kiega muno gia kuhenia andu magacoka riu mageka maundu maria maramabitha niguo ona muona makimeka ri mukonaga mario sawa na nekio ndagweta uhoro wa huduma ici ri nduri hindi ungikorwo wi evangelist na nduri rungu rwa pastor you are not responsible to any person tondu gutire mundu urakuria na mundu uteragwo nake ndagirwo kwira andu there's no way you can become a prophet ati we niwe urirathaga uriugaga uria Ngai akwaragiria who are you answerable to we rungu rwao iriri no ngikurunga yuri ukoraga andu angi nao ni marahunjia no ni arauga upendathi ya kanitha na ndatamburite uguo ndari rungu ria mundu leo ni njira ya kura tondu ndungihunjia kirabu no rakihunjiria andu uguo na gukubara yasa no nduri rungu rwa mundu wothe ucio ni thina God has not designed that uhoro wa Ngai to one man guitar you must have okay hena riri hena uhoro wa kuhingura a shelter those are two different things no ugie na shirika na mutire na shelter it's possible totari ugikorwo ashirika kume UK ri ukumakira kanitha ku kioguo riu that is very hiyo ni tofauti sana tondu what you know na rigida naigua hunjia makiuga uguo ri ukaigua mundu akiuga dini ciothe ri ni ringi ni shaitani so ni gutire dini ingithie de hunjagia uguo uria njuwi riu njiremwe ya ku backslide ri etagwo apostasy kuma kuri witikio uria wa ma ni guthikiriria maroho ma ndaimono riu ta macio magukuruta ngwataniro-ini when the Bible says ndukaigino kusanyiko ya waamini riu iyo ni njira ya saitani gugutrap na is a scheme nigetha akunine even some of the prophet are very genuine niete muno ni Ngai na ni manjagiriria wega muno no wakorwo nduri rungu rwa mundu to kwi bara ukabatara mundu aguteithie see that and the other thing no ukorwo wi pastor no wi rungu rwa mutungatiri utari na maguta maguteithia korwa bara fulani tari mutungatiri utari wahikania ni kuhika hikire ni he tofauti he kuhikania we mundu rume woe mutumia umuhe no hutho waku agwitikire mwanjanirie nake musturago nake ugie na uzoevu ucio wake mucie waku na mundu rume wathie hando agwira tondu ni desperate waigwirwo tha ni mundu chiwawa metagwo chiwawa riu chiwawa mutungatiri muthemba wa chiwawa mutungatiri chiwawa ri agiguteithia atia ndangiguteithia na njira yothe atiri in fact ugukorwo wina thina muingi muno chiwawa na no wone mundu biu mundu ena hakiri akeri horo wa Ngai no na no mathira ritwa riega muno ni chiwawa tugwitwa kuigwa nyumba ni matigire kuingi muno riu eri nduri no nduri ndui ndugiuka kunjira uria mutumia ikaragwo nake tondu we ni kuigwa wigitwo na ni uri ingatwo ihinda riaku riri gukinya ona no wage kuingatwo tondu mundu ucio ni akubataraga
ndungia ndwe wa mbere angiamba gukunaga tondu ni arakubatara gukira uria uramubatara nona riu njira imwe ya gukuingata no akuragire kana arikie nawe ruone tondu kiria giatumire oke aku sport akweti gugu sponsor aguteithie nigetha ati uhunjie riu eciria ni mundu woga guteithia ministry gukunina tondu Ngai ndaombite tukureta makuno atombite tukureta miti you don't grow like kahora kana rogano rwa rwaheanaga ora Simon Makonde ndacirura muthenya umwe ngigania na muthenya umwe uguo although no jikire disclaimer hanini riri Ngai ni ari njira ciake ciekeriga maundu ma Ngai sometimes mekeriga no ahuthire njira iri andu matangitarajia ukore no wane mutu no riuri that's an abnormal way ndikwenda kwihingica Ngai ndahana uguo ndangikukora wina thina auge njira iri agikuhonokia na guteithia nigetha uhunjie ministry yukire ni akuhe coco wanyu aca kone mukuru na ndugaciara hapana Ngai ndangika uguo Ngai uguo ti njira agikorwo ambire kumba mundu rumeri he doesn't ndangika uguo you know arauga atiriri thiini wa Efeso 20 now he is able to do exceedingly abundantly above that which you can think of, part B, according to the power that worketh in you. Gugu ndareka maundu gukiriria ta muguruki areka maundu kuringana na hinya we thiini wa how no he no horo the power that worketh in you ko Ngai aba gwikira deposit ya Ngai thiini waku akaruta wira na hinya uriku ucio no ti hinya araruta na kuja ati ore mwe tuone no wambia guku mundu ucio thiku ici arathie na ma V8 na ma Range Rover niki acemanirie na mame tumitwo ni Ngai na bia aratumirwo mama ni Ngai aratumirwo gicui ki hau ni Ngai asa roho wa Ben 10 wa Ngai ugo jo mutumia kiheti kiu gioka kuri we ri gititumitwo ni Ngai na ureciria reke ngwire we reke ndige kwaria muno no ndanaigua mundu akiheana rugano akiuga atumia acio wira uria marutithagia mundu wira muritu wa minoa eni ndwe ni andu aremi ndwe ni andu aremi ungiona akiaga kwika ati mundu wari kari akeri ndwe ti mundu mwega tari twarie ma iria iho tondu ni njui ni tuikirio mahiga na tutiri twiredi mundu we tayari gwikia mahiga no nikio ndakwira andu ingine thata ci horo wa ma wewe mutumia ri mana no wende muruguo your own son irigithathi riaku reiguo ni cucu ndungienda hau na kana mahiga maikio kana matikikio wende muruguo ahikio ni mutumia otuete maciara mutigaciara nake ona angigwakira nyumba cia ngoroba wona bata wacio ciake ati we ndugaciara wongithie no no thiku ici bishop kwina aciari akoroku it's very bad nikule aciari akoroku na wanake tumere mwenye macho hambi tazama no wagiru urore ginya githuri wone ni tathogithirie ni ng'ombe wehere umairima nikimurena na cucu nawe utakina hadafu bia it's bad no menye riu tumundurume tungi turia turutaga mitugo yo ri tuhuthagira love potions niguo tuhote kunyita na ni kwiriguo kunene muno ni kwiriguo tondu watuika thata uhoro wa mari ndukenda kwirwo ma nima ukamena mundu wothe urakwira uhoro wa ma tara we remember one time that mami arite my brother my own brother mami nari mukuru awira ndrona kaka kenda mbogoro ndathekire ngithina riu arera my brother mutumia kare na ndondo ye na mbogoro Tira diarore. Maroraga tu aciari aria makome concern. Ni mondaga. Kaka ne ko makahomite. Ndi koguo ri maundu mangirire ma maitho na tumakiroho nima riu ni tariri ni tawonete mwanake arehete thina muno athi gucira ni undu wa Ngai wa gwacoco wao kwa mamu wao riu kuria mamu aumire akiri indo citu riu ucio ni uri no by the way nguria atiriri kiu ni kiuria ndaiga muhohio ni ngukuria nguria kiuria atiriri bishop itanariganirwo tariu tuge atiriri tariu reke ndige kuhuthira example na ni to ni ngithiete kiria ringi mwanake angehikania ri na mutumia wake akorwe na mbia kumukira hari makorwo makienda guthi kuracia ri mutumia uyu no anengere muthuri we mbeca matware mundu aracagia na kiria norithetie okay
Uguo nĩ kuga mũtumia no amunengere no ndagatangathe ndakareke kumenyeke ahumbire muthuri wake na muheithie ngoga no tuwanjie kuinira muthuri waku ni tuguthi ni nie nguruta ironyita hivi kuria mundu mauga ngahika ndenda maundu ma magirwo kuma ngoro niguo ndungejia kunagi muthuri wako kimira nduri hakiri ndwiciragia riu ndenda tuthie ni nguruta kiria giothe kirabatarania riu macio ni matharau na hatire kirathimo thiini wa undu ucio ni undu ucio umane na gitio nona tau no ngemenya muthuri waku ni ahuthagio na ndari mbia ndurokae kumwikirira mbeca muhuko athiku ici mwikirire tu ari wako niguo ndu riu ri ucio no muthuri wagirirwo kwaria kirathimo iguru riaku no riu twina society ireretwo no remi tondu ngienda kumenya mukaguo uria gakorwo hana Simon itunda ritigwo agakorwo ihu na muti ndora nyina okorwo nyina ni ikaragira muthe onawe nduri na munyaka nima kwi maundu mamwe ni genetic niguo so that we have women who are pathological rebellious thiini wa githakame ni aremi ona ti kwenda ni gwikora akoraga ataremete ni ahititie kuringana nake niguaga ena thiri atahenanitie ni ahititie tondu riu ko kimerera mehia ni habo kwao maundu maya bene ona undu uria mundu areretwo ni umataga muno tariu mutumia angirerwo ni nyina single mother aturia muonagia arume ni ngui arume matire hakiri ni agukorwo na trauma ya arume very bad attitude ya arume na ni kuri micii mingi muno itari mwana wa kahii micio ni ugwati munene muno makaimwo kahii na kiria utahete gitio gitigatuika giaku oe kondu hete arume gitio ngai ona njogo ndaga kwihokera gwaku turecia turekagio tugakua utikage gacoko na ni ugwati munene muno and I've prayed for families gutari kahii ukagia tuhi na mucio wothe wina roho cio wakwa gakugia kahii karia gaciara kuone gacituraguraga muno ugakora ni karacaririo uria gekuguthwo gathire either gakige karite because mucio udesignetwo tuakugia tuhi na kahii ni symbolical ya authority na gikuya kiuga mucio wothe wi muthuri na ni akamaragia kwa atumia ya icoki macokete mucio cio ndurekagia wira guku ni guthina thinaga because ngai ndaitagiriria kirathimo kundu kwina uremi na roho wothe wa mutumia gwatha arume ni Jezebel ni roho muru muno it's a very bad spirit atumia matiiritwo mathe arume meritwo mathike na mathikiririe masubmit na kwi maundu ndu mekaga careless magiciria no kwaria maragia saitani ndoi jokes otoria ngai ndari jokes ngai ndendete itheru he mutumia okuhika kundu na ahika kundu ku ahikire akoretwo arikia college riu nionaga ena shape njega muno ina kwiyenyura kenyura ni to wikaraga kwariwa guku akagaicera ni erire nyina akiuga ni arenda guciarwo akiuga anireire muiretu ucio ino nda yakwa ndingigukua no ngurire indui mutumia ucio aciarire ciana ciugo itiaragia even today neno ni family njui augirio guo ndiho ndiate rugano ndiragacarireria ni undu era nyina wa muthuri nie ndeno yakwa ndingigukua I don't know can either wathakaga kana ki but very unfortunate mundu ucio afotirwo gutiga wira ikari oguo na angiaga kuhera ri rwe na thina aciarire ciana niguo it's beyond autism it's beyond koguo kwi maundu mangi mundu ukiaria ri menyaga ni kuri na rucio you see niguo na nikio aciari ri twagirwo kumenya kimira kia mwana gitigwithagia muciari ngoro niguo ciugo iria ciana icio mararia kwanza thikũ ici tia gũkua ũndũ ũcio no ritũ tarĩu Simon ngĩikara ũguo wĩrorere maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ a tũreta Gen Z ũngĩruta mahĩtia maingĩ mũno niguo mareka maũndũ tũra twekaga no rĩu ũngĩkorwo we wĩ mũndũ wa kũruta mahĩtia ndũngĩhota gũteithia ciana icio niguo ũkona ũndũ wothe makĩina nĩ mehia makĩhumba ũrĩa mehumbĩte nĩ mehia rĩu no nginya twĩtĩkĩre tondũ rũciaro rĩrĩa twĩna ruo rĩ
ti uri aithio twarerirwo niguo asa thikũ ici nĩ ũkuona mwana nĩ arĩra to mũgate gũtirĩ thiagi na arege kũrĩa ithuĩ nĩ wamenya twarĩragĩra mĩkoro ya ngima wĩ mũrĩmo ũrĩa wĩragwo atĩ thaburia nĩ wogũcũna yarĩ ha thĩna thaburia ũmũthĩ ũngĩaria mũndũ ũtabatiĩ ndũkoraga wĩ mũkĩgu rĩu ũmũthĩ we are digital nĩ maũndũ different nĩguo ũmũthĩ andũ mararia ũhoro wa pizza hamburger those kind of language nĩguo hĩndĩ ĩyo kwaragio ũhoro wa rũkũri nyama mutura na kĩrĩa ĩtagwo atĩa mũnyo ĩtagwo nĩ cassava mwanga maũndũ nĩ macenjetie na no nginya twĩtĩkĩre nĩguo we ndũngĩthiĩ ũkĩrũaga na maũndũ mothe wĩ mũndũ mũũgĩ rĩrĩ hau ũkugaga bishofu ta rĩu rĩ kenjuge ta rĩu mũtumia wakwa angĩgaĩrwo kĩndũ kwao rĩ nĩtuge nĩ aheo kamũgũnda tondũ nĩ itonga kamũgũnda kau atĩa mũtumia waku agaĩrwo kwao nĩ andĩkwo ndagagũkururie ngĩona mũndũ rũme ũrathiĩ kũgĩra indo cia thoni rĩ mũndũ ũcio nĩ kĩrimũ ũgwĩka atĩa nako reke mũkangu andĩkwo no akorwo ti mũkangu rĩ mwana ũrĩa ũtuĩtwo kwa mũkangu mwana ũcio nĩ andĩkwo nĩ aneo tũtigakorwo tũkendie rĩu nĩ ithako inene mũno indo cia ũgai itiendagio ũgai igai igai rĩu wĩ mũthuri ndwagĩrĩirwo we kwendia nĩ endie ndwagĩrĩirwo kũingĩrĩra maũndũ ta macio ona hanini o ta ũrĩa mũkaguo ndagĩrĩirwo uga kũingĩrĩra kwanyu atĩ gũtuĩkage nginya nĩ arakombanĩra mena nyina na andũ ao gũgũtara ũrĩa wagĩrĩirwo gũikara kwanyu nĩ wanyita gwakĩhĩ gũtiathanagwo nĩ mũndũ mũru njoguo na ĩnene ndĩathanaga gwake gwathigiriri mutumia kũrĩa uma nĩ atigie mũcene wake kuo kwena mũcene okoko nĩo maugaga rĩ nĩ auge kwao ti gwaku na ndĩrauga gwĩ authority tondũ arũme aingĩ rĩ mohetwo makagarũrwo ũgakora kamũgũnda karĩa wagai watigĩrwo nĩ thoguo nĩ kogai handũ ha gwatũrĩra your brothers mũkaguo nĩwe ugaga macira maingĩ ũrona matũrĩte magoti-inĩ tondũ wa kũhĩngĩcwo nĩ atumia to atumia angĩ rĩ matiũkaga tikĩrĩ ati kũhũta nĩ gũkoroka na mũndũ mũkoroku ndahũnaga ona ni no njuge hau atĩrĩrĩ bishop na ndikuga na ũru ta rĩu nĩ kũrĩ arũme angĩ ũkoraga mahana atĩrĩrĩ nĩ he handũ ta rĩu he ciro tangĩthiĩ na mũtumia waku nĩma no nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ arũme me mũkururani ũcio handũ othe wetũgo ndingĩgĩtiga my wife can you imagine iyo na gũkonsultaga mũkaguo nĩ atĩ ũrauga ino mika ithano mũgwanja ĩrauga ona mũkaguo ũcio komagĩra gĩthũri-inĩ gĩake wĩmenyagĩre mũkĩaria nake nĩ mandĩko na rĩrĩ gũkũ tigo tuĩka kaburo andũ matoĩ system koguo gũtirĩ system faino nĩ mũtumia nĩwe ugaga tondũ ona athuri arĩa manakorwo kuo aingĩ rĩ njuge rĩ nĩ kunda ngũtũme ndikumetaga matimu no nĩ kunda ngũtũme nĩ athuri arĩa mauga yesa na kũu ti kuga atĩ nĩ kwenda mũkaguo nĩ kũnagwo atĩ mũtumia ena upper hand ndũkwenda kũmũrakaria auga nĩ auga mũtumia auga nĩ auga ta rĩu ngwĩra ma iũndũ ici ciũkĩte tondũ nĩ twacagũrire katiba ĩno twacagũrire ti cia ũngai na andũ arĩa matũmire nyamũ ĩyo ĩkahĩtũka matiarĩ na roho wa Ngai aingĩ nĩ ũhĩndĩ nĩ wageririkana nĩ yake nau andũ ona ndiũĩ kana nĩ matũraga kũingĩrĩra kwĩ maũndũ ũngĩingĩrĩra affairs na conflict cia family ikũrehere mbara nona mbara yakwe nĩ ndĩingagĩrĩrwo nĩguo and I'm saying this with authority as a man of God wahika kũrĩa wahika tiga gũthiĩ kuga wamũrwo cirwa ta wa mwega angĩkorwo mũthuri ũrĩa wa kũhikia kwanyu ndangĩũka kuga just because nĩ agũranĩte akaracia ũkĩra arũme arĩa angĩ atĩ nĩ worauga ũrĩa kũu gũikarwo tondũ nĩ ũgũkora aciari amwe nĩ mapendereaga mwanake ũrĩa wagũrang'ania tondũ nĩ amuramũrĩtwo wega nĩ aruta tũindo twegega nĩ mũtunywo atunyĩtwo na tikũracia aracĩtie nĩ gũtunywo nĩ atunyatunyagwo na nĩ mũkĩigua tena no atigĩrwo mburoti icio arorage ndarĩ maũndũ maingĩ o mũndũ kũrĩa kwarwo atĩa tũkwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ araingatirwo thukuru ũkuona atĩa kĩoro kĩ hau kĩragũire rĩ na nĩ mamu wao arakũhũrĩra kĩoro kĩragũire rĩu we wĩra ũrĩ ndira na wĩra wa mai
kioro kiraguire we ri niwe muhuthu utengere ukamenye na ni gwathonia kurathi gwaka kio ino mundu ucio ni akuguthitie nginya gukuguthia ni akuguthitie twarie mere iho mundu atakire wega mutumia ucio gukuragira thimu uguo ateikaranga hena weta imagine ate kioro ni kiagwa we uthio gake kioro ena ihi no ndugwenda kumenya kana ari rugatengera ndikahetirie ma kioro gekirinovetwo mai sikate ugakorwo wi hau te nyumba ni raura niwe tondu niwe fundi ri uthio gake ukio tura ucio ni mutego it's a trap na nikio ona nyukwa angikwira umukuyo mutware handu umutwarire ngari handu caria ndereva muguthi mukirana gate mathainlo ni gukira itharu ringi ritari riega bethe na ti kumumena mukirana ate mukirana ate iyo ndota ario hau ni arangenia muno kai ukona andu ni manjia kwaganira itio toru ri Simon ugucemania na andu arika riaku ngeithirie gukugwaia no arathikiriria acoke thiere mwari by the aya he handu ndorire atiriri by the way da ungicema taru tuge atiriri taru ni ngai ndakurathimite na ngari ni nyona ni uri ngari ingikuaga andu mugwanja ukorwo wina arataku maihurite hau niguo umakuite ugithii uguo wakinya stage ri wona your mother in law na ngari ni ukwira o muume kana guguthii atia ni ukumukuwa ngari ni wina arataku baratuhuka caria njirengi ndugire kama ndwitiria kaumba wetiria kaumba gitio giture niguo koguo ndugeciria ati kurehe nyukwa hakuhe nawe ni itio ta una nyukwa uria guciarite ukimuiga giikaro kimwe na mukago no mukuhitania ni ma thakame ndi tukwe mai na nikio ndungi matamenyaga ati ona no uthie ucire ugacire ati riu wi mutumia uigeirwo gicira hau mugacire na muthuri waku na mamu wa matha ndungihotana oro gitura hau na arume amwe aria matamenyaga ri matwiragia arume akao ri ati ona ukamuigira CCTV ukamuigira thimu ati ukaruta record ati ni urona ino ne thimu imunyitete ucio ni wira worimu ndungitwiria mukaguo niguo don't become a CID kwe mukaguo ona ungikarehe uhoro ucio na mbica uhurite no ukahotwo mbere ya andu ao ndungicira kana we mutumia ugacire kwa mamu wa muthuri na nikio nyonaga ni wega riri andu aria agima because kiiko tigia ciana we muthuri ri gitera mukaguo kuri andu anyu by that I say ndungithie maundu mothe tondu andu ni mahitanagia uthira andu maikanagia taraika their weaknesses ndungithie gucuka mukaguo kuri mamu wanyu maundu maria mothe ni akumumena na ndakamuohera ona we mutumia wi mugi kaundu gothe uike no huthu wa muthuri waku ndethambaga tu maundu fani uguo uti mundu ni nyamu ni thomithagia ciana ndwire kuri atumia oru biu ati agithomithia mwana agikorwo niwe breadwinner amika gicua nyina ni amenya ti nyina muiguire tha muteithie akuhuthie ni akuhuthie yuko na ritho riria arakurora uguo no kuhuthira muiretu wakwa nona no ndangitara uri uteithitie mwari ndutaragirwo nake nyina wa muthuri agikurora tondu ni uheanite negative ari kuonaga wi murogi we mumaraya ni biceria uheanite mwana wako uriaga mwana wako uriaga nikio mwana wa hinya ririo ireke nyambe thie kwa mwana wako njikare mweri umwe nyone uria maikaraga ukona mutumia ni sometimes una andu aya ciari atumaririe tondu ni mahitagia uthire gucera kwa mwari guo woyage thimu na ringi ni kuhuriro wanagirire de kwa miri kuti kwa miri no raugo guo murume ndu ni kumwaga kumunyarara de kwa miri wako ngai amurathimite teteirwa thigoko you talk like that nona na hindi yo miri araikaraga niwe ni riri thina munene ona ti nyina ni mukagu okwagithitie gitio kwao koguo ungiona ukihurwo ri kuria guothe urahurwo we muneane na nikio mutumia uria mugiri ni gwakakaga gwake ona okorwo muthuri wina muthuri mukegu tana beri ukamuhumbira ndona na beri arathia kahumbira arathia kahumbirwo ni Abigaili
kwĩ mũthamaki Daudi tona beria ruma nginya mũthamaki mũndũ ruma mũthamaki nĩ mũndũ mũkĩgu ndũngĩruma mũthamaki wĩ mũgĩ ndũngĩruma mũndũ mũgĩ ndaruma mũthamaki nĩguo kwanza ugaga orotũra ũkamũgana mũno onokorwo nĩ ũramenya ndarĩ ho ũndũ cio no hoti wakuga ũthame na ũthame na ndogorio kĩũria nĩguo rĩu koguo rĩ ndagĩka ya mũico tondũ Abigail nĩ eratheire rĩ na agĩtũgĩria mũthamaki rĩ nĩ onire ngoga such that ona mũthuri wake akua rĩ Abigail ahikirio nĩ Daudi mũthamaki ĩrĩrĩ yũrĩa ũkoraga atĩ ta rĩu tuge atĩrĩrĩ ta rĩu tuge we wĩ mũthuri atĩ ngakoraga no mũhũre biacara na mamu wa mũtumia waku kũu nĩ gũte hahe na kadiro kũu nĩ gũte ndũngĩtobora no ũkarĩra nĩkĩ ũkarĩra biũ mũndũ andũ mendũgũ matiũthaga karata ayo akĩrĩ biacara aca biacara ũkũgwa biũ na ndũgatonga ũgũthĩnĩra hau nĩguo rĩu ona ta andũ na mema njugo tũmagĩra nyũkwa ũgatũmĩra aciari aku mbeca atĩ nĩ agũciaria ndangĩgũtunya aya nĩo marĩraga when it come to business be very wise ta rĩu rĩ ona ũngĩkorwo wĩ kaũndũ ũrenda gwĩka rĩ harĩ andũ atatũ tagĩrĩirwo gũ-consult wĩna biacara ũrenda kũhingũra number 1 tiga gũ-consult your pastor kwanza agĩkorwo mũkora angĩambia gwĩka mathabu ma tũbia kĩndũ kĩa mbere kwamba gũgwĩtia mbegũ nĩ urutĩte mbegũ ya ũndũ ũcio na gĩcunjĩ gĩa 10 ona ũkĩoya rũri ndũkanere pastor tiga nĩ agagwĩtia taithi weri na ti kũra ndũrĩndĩ pastor ti kũra ndĩrahũra wagĩrĩirwo ũtue itua na ngoro yaku ũmũnengere taithi nĩguo ũtacirĩte nake biacara ũrenda gwĩ nĩ mũno angĩkorwo pastor yaku nĩ mũkũnũ idakinyĩte level ĩrĩa ũrĩ ndũgacie kĩoneki kĩu wĩ nake ndangĩgũteithia gũcokia thĩ kwanja gũkuonia project ya kanitha ũyũ ũrĩa ũrenda itĩ no mabiacara mũrathi ũrenda itĩ maũndũ maya ma thĩ no menye ma no tũgatiga wĩra ũrĩa gũtigarĩte nĩ wa Jesũ ndũĩ niĩ he kũndũ ndetirwo college nduĩ nĩ ndarĩrikana ũhoro ũcio ngĩrĩhĩrwo full board ngĩrĩhwo nginya accommodation nĩ mũthũngũ twathoma nake Bible school akĩndĩhĩra college Mombatha ngĩkora my pastor kũmwĩra ũrĩa Ngai ekĩte na ngĩmuonia ceki ngĩmuonia nginya accommodation God's provision pastor ũcio andũrire ũguo akĩnjũria kamũthũngũ gaka rĩ ndiamenyaga kũrĩa arandwara I was very naive ngĩmwĩra nĩ cũcũ mũkũrũ atiri ũndũ ũngĩ arenda ndarenda gũkoma nawe no thĩ no na ndwarĩ hau aca warĩ rĩrĩ endaga ndore gwake kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo anduaga ndĩ house boy na ũthiĩ na mbere akĩrehe thĩna mũnene mũno I looked at that man nĩ wathire kũrĩa Mombatha reke ngwĩre itanathiĩ tondũ nĩ ndaiguire ndaritũgĩrwo rĩ kaĩ Ngai ũyũ arĩ kwa confusion ahingũrĩte njĩra agacoka rĩu ningĩ rĩu ndatwarĩra mũtungatĩri that's why there are things you don't have to necessarily share ngĩkora bishop no nĩ ahurũkire ndamũkora ngĩmwĩra na ngĩmwĩra rĩu rĩ ndera my pastor na arakara mũno kanjĩra kĩoneki kĩrĩa nakĩo niĩ ndĩ mũhunjia rĩu mũciĩ ũcio wake ndarĩ mũndũ wa gũtigĩra nĩ arendaga gũtigĩra ndorage mahũa macio ndaremirwo nĩ gũtohoka ũrĩa aranyendera mahũa macio rĩu nĩ mohorĩirwo rĩrĩa bishop ũcio andoririe gwanjĩrire atĩrĩrĩ kwanza njĩtire na rĩtwa rĩakwa mũrage wĩ mũndũ mũgima tua matua maku agĩkorwo nginya nĩ kũrĩhĩtwo rĩ no ngahete ni yake rendekana umagara ndathire ũguo nĩguo he handũ I don't say that ndathirĩte na kĩrathimo gĩake because it doesn't mean because you're a pastor ukontrol maica ma mũndũ nĩma mũndũ ũcio ndũramũteithia mwanake ũcio ndũramũteithia araikara hau kanitha wĩganage nĩwe ũmũteithagia ndarenda ũthiĩ that is the thing ũkĩrĩire tu nginya magakũhika kanitha-inĩ magatũra kanitha-inĩ me submitted kwĩ mũtungatĩri na nĩ pastor ũramera nĩ ũramera ona akĩrĩ pastor ũiguaga arera nĩ gũkũ ndũkawe wa ngiuma ũyũ no tũhũragĩra keyboard ndiũ tũngĩka atĩa kanitha ti njera brother mũndũ atũrĩ akuohete hau kanitha ti njera nĩguo nĩ kũrĩ maica maya tũikaraga na mũndũ ona ũkorwo aretwo nĩ man of God ndagĩrĩirwo kũndikitĩtio kũhikio no kahikĩra kũ no ndiro tarĩguo na gwĩka mũhunjia oke ahore nyũmba yaku anjagie gwĩka stock taking ũhũthĩrĩte mbeca cigana ndĩ araceci kana ũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ici ũragũrire atĩa atĩ rĩu pay slip yaku kwĩ makanitha ma mĩthemba ta ĩyo gũkũ Kenya
na andu matimenya ni kanitha muru ati riu payslip yaku nigetha nguhoere promotion. How do you give a pastor your payslip? Akona wehona urihago 1,000 ugo 10,000 angikorwo nginya mukaguo sometimes payslip yaku no ngania andu kuneana ri atige gukwacecera ri. Who is a pastor to indi gwa kihoere uheo promotion? Iyo itagwo manipulation. Nigetha riria uraruta less tithe akamenya. I want to say this, even the biblical way ni kwaga kwandika ritwa ri pahaza ya tithe yaku. Ndwagirwo kwandika. Ungiona ukiandika ni control. Na nijue ndigukenia andu aingi. Urandika yaki. Agiko ni ngai uranengere ni yaki. Taruo no ndu politician mathia kanithia gwithunura ati 20. That is no hana. Ucio ti ngai wanengere. Uhuragirwo ruhi. If it is God, give that money secret. Niguo. Nona? Riu ukianjia kwaria horo wa accountability, no, it's not about gaida twirite uguo. Atufundithitie waneana guoko guku gutikamenya. Niguo. Eno anyita. Riu koguo no utonye kanitha ndukana share kioneki giaku. Na pastor wanjire ndukana share na pastor wa mbere. Agerie. Wa keri. Number 2. Muciari waku. Asake koda kete okamba gwaka. Umwire mamu amenya ndiragurire kamugunda na Arunda. Ndiraigerera mbeca ciganona. Reke amenyage ogurite. No ukoragwo ngoro. Niguo. And the last and not the least, mundu muthini. Kithi gushare na mundu muthini kiona kikinene. Wenda kuigura supermarket. Ekwamba gwicirio ria gukuia. Kana kura ya nduhingura kiosk 10. Na kiosk ni ri kurehagira matano. Because argument yake ri ni level ya poverty. Ona. And the worst ndukana cia kiona kikiria wina kiona thoni yaku. Ndukanagerie. Ugakorwo gwite mu to ni makaga toro. Makaga toro. Ogeciria ati ni makuhete muiritu. Ritigo kwa makuhete niwe wagirire. Niguo. Riu ungikorwo wina mutumia wa mucene ati wakimwira undu athiaga kaugari. Ni togukia nginya nake gucia nake. Ugakoraga hindi ingi ni maragwitira kaburoti ke hau karenda gutahwo na hau agwiciria ona ndauma okay. Mundu cio turiganitie nake na mugunda ucio hutitie bara. Na ndona ni agutahwo na ithe ya bura ni ndungiaga mbeca icio ona kaba tunyitanire etagwo ni mundu na muthoni we muriganie na thoni yaku, you are finished. Ni ndiratara na to ndi mutarani na ni ndihagwo tifure. Niguo tifure tona ndona meje ati urahura bishop thimu ndu kaba ukwira ma. Niguo kuri andu angi mo kuoya uguo wana akorire thimu ate mwarie mathaa meri. Waigua ngeria uguo ri ndiramenya ura ndirauga. Niguo athoni yaku kuri ugurite mutumia kungihoteka maikare mairo nyingi muno ati mukaguo ona angihitia kuga ne korarora ni hari ngarama ni akuona ru ndathiku wa murutire na guku kundu gwitagwo ndogonoi no gwitagwo nduka ni thufukia aga gwitagwo ndani sana kundu kunene mundu cirahũthĩra ngari ta 5 na kungĩkorwo nĩ mwarigania to no mũkĩendane rĩ we nĩwe ũgũthama. Maandĩko marauga nĩ ũgatiga na gũtiga nĩ gũtiga. Niguo mwanake nĩ agatiga na mũtumia ati moyane mathi magake kwao. No mũtingĩrigania atĩ ũkenage atĩ niĩ ndahiganio ritha thaa irĩkũ nĩ ũrĩhoyaga cukari ũgũkunĩkwo atĩ gĩtũngũrũ kĩanunga ũkaiguĩkaga wagũra kĩratũ na mũtumia ũyũ nginya gũkĩra ndarokereria gĩtĩ no nĩ arenda iratũ iria mwarĩ arekĩra iria ndaihu arutirwo kũ ekire aikarĩte thĩ akeonaga nĩ ekĩrĩte akĩambire kũgũra ndĩrĩo haha ũngĩrakĩgũrire twĩrĩ kĩratũ na ndangĩtembea nakĩo nĩ akĩrage onage nĩ akĩrĩte kĩmagũrũ ũguo ikarĩte magũrũ ndĩ no kũndũha baithere kũrĩ andũ mahana ũguo ndangĩhota nginya gũthi nakĩo ona no age gwĩkĩra akĩonage kĩa gĩikarĩte haha ndĩrarairwo nĩ mũirĩtu wakwa nona kana kĩbeti na gũti kũndũ akahua kĩbeti kĩu agĩthiĩ ndĩngĩona gĩcagi no athiĩgire nakĩo rĩu rĩ na ndĩrenda kuga nĩ ũru kũgĩa wĩiru ũiguagĩre mwarĩ guo wĩiru ũiguagĩre mũrũ guo wĩiru
na njĩra ĩmwe ya kweherera maũndũ macio nĩ kũmaikara kũraihu ti kũmeherera kũmaikara kũraihu treat your parents as your neighbors anake aingĩ mĩciĩ yao ĩthũkĩte tondũ wathire ũgĩakĩra mũkaguo kamũgũnda kahana karũrĩmĩ atĩ ona mũgĩthikana rĩ tĩri ũgũaga kwa neighbor we kũrĩa mwagairwo no ku wakire tĩri ũhagarara ũgathiĩ kwa neighbor rĩu hau nĩho wakĩte no nĩ kwanza andũ arĩa ũkoraga atĩ nĩ kũrĩ andũ meho ũkoraga we nĩ wagairwo handũ nĩ baba wanyu ona gatiarĩ ga baba wanyu karĩ kaguka baba wanyu agĩaka hau brother yaku ĩrĩa mũkũrũ ũcio ũngĩ nĩ takacagi here thota gakinya kwanza mwanake wothe ũrũmagĩrĩra nyina ũgathiĩ gwaka kũrĩa nyũkwa ahetwo ndũgatonga riganwo nĩ ũtonga ngoma icio ikuohagwo gatũ wakĩte gwa cũguo wĩ ngombo na andũ arĩa me mĩtugo ĩyo nĩ kuma Mũrang'a gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ marĩ tũmĩtugo tu gwaka kũrĩa mamu wanyu ahetwo na ti kũmokĩrĩra ndĩramokĩrĩra nĩguo ona nĩ marĩ ũcokereru ũcio ũtarĩ mwega andũ ahingũku wega nĩ haha Kĩrĩnyaga nĩguo maumagaraga bai gũkũ ndiraikara nĩguo no na ndirakiuga nĩ ũru no rĩu nyingĩ ona harĩa Bishop rĩ angĩkorwo waciarirwo Mũrang'a rĩ ũkĩrererwo kuo rĩ waumagara waneneha ndumagare ndũthiĩ ũgethe mĩaramano na ndina profile na nĩkĩo ũrona rĩrĩ arũme matiaikaragĩrwo nĩ tondũ wa kuonerwo ti kuonerwo nĩ kuonekire monekire mena ũthimbo ũgĩkorwo na kũndũ kwĩna arũme maraikarĩrwo nĩ ũthimbo menaguo nĩguo mumagari nĩ wa njoga igĩrĩ harĩ orereirwo ĩyo nĩ natharĩ ndwagĩrĩirwo gũtirĩ mũtĩ ũnenehaga wĩ natharĩ-inĩ mũtĩ wothe ũkũneneha no nginya ũkonywo ũthiĩ handũ kũndũ nĩguo anyita tondũ gĩtũmi kĩa mũtĩ nĩ ũrehe maciaro na ũrehe kĩruru na ũrehe ngũ rĩu harĩa natharĩ rĩ ũgũtũra hau ũhenjeire ho rĩu kũu maumire nĩ ĩrangai-inĩ thengiũ na Ngai akumagarie ndũngĩrathimirwo wĩ kwanyu na Ngai ndangĩtĩkĩria level ĩyo ndũkahĩtũka to kwĩ ngoma iria gũcokagia thutha na tũkuga ti wega gwaka ũthoni-inĩ ona ũngĩkaheo nyũmba akorwo nĩ ũtana menaguo makũnengere icio ti ciaku Ngai akũhe ciaku rĩu ũndũ ũrĩa ũngĩ ũhĩngĩcaga andũ mũno rĩ Simon rĩ na tũrĩa hunjia tũkamateithĩrĩria kũmahĩngĩca biũ tũgeciria nĩ wendo no kaingĩ ũkoragwo arĩ ũrimũ andũ makohana wakoraga andũ nginya bengi rĩ mena joint account ũcio ndwĩtagwo wendo mũkahingũra mũrĩ othe na ũngĩkarora wone kwĩna gatũrendi atĩ mũtumia nĩ endaga gũkorwo nĩwe wandĩkĩtwo kũrĩa mũikaraga taito nĩwe wandĩkĩtwo ũngĩkorwo na mũtumia ena roho ta ũcio that is a red flag atĩ nĩ arafeel insecure nĩkĩ no mũtige anytime nĩwe wĩna thĩna either marĩ ũturi nĩ mokĩte hena cancel hena ũtari mũru tũkĩhoya kwa mũbĩa twahoyaga ihoya rĩa Mwathani ndũgatũtonyie ũtari-inĩ ũrĩa mũru nĩguo mũthĩ tugaga ndũgatũtonyie magerio-inĩ nĩguo ona tũkiugaga ndũgatũtonyie magerio-inĩ rĩ gwĩ kũndũ ũngĩtonyia Ngai ndangĩkũhonokia nĩguo ndũngĩthiĩ gwaka ũthoni-inĩ uge atĩ Ngai nĩ agakũhonokia atĩa pastor tũrekeire harambĩ ha kawaida pastor ũcio akĩte kwa nyina wa mũtumia nĩ andũ ahonoku a Christian wega mũno mathiomaga mahũraga ndarama ta marathira njĩkwe Ngai arabu nyina nĩ mũndebora makinyire handũ nyina rĩ tuo kĩandĩkĩtwo athire bengi kiuga nĩ arenda kũ develop hau no marũa maneanirwo rĩu mũthuri atũngirwo nĩ andũ strangers vacate immediately bareta nyũmba ndimoricwo nĩgetha gwakwo mũthuri ũcio ngathire Gĩtangwanyi oria mũka ndarĩ na ũhoro nĩ mamu wao nĩ nyina wake ũngano nyamĩra nĩ matha rĩu ngũkiuga ndĩyũnie na matha araugire nenda gwaka nyũmba cia ngoroba ona ndegũkirio akerwo nĩ kĩrĩa no be no tũgatonga be ona no tũthiĩ tũikũrũke tũkombore icio no citũ no menyo na twanengera mami kĩu nĩ kĩrathimo mũkagu agĩkwĩra atĩ indo ciao nĩ cianyu tũmenye no gũkũhĩngĩca arenda gũkũhĩngĩca gũkĩrĩ arũme aingĩ mũno makĩte ũthoni-inĩ na maraka in the name of love maikarage kuo kana ndũĩ rĩu ũronio nĩ mũkaguo nĩ gwake
so ruju nĩ ta kĩ na rĩu makanyitanĩra na nyina we ogaka twĩna mĩkora bũrũri ũyũ we ogaka we ũreciria rĩrĩ tondũ ona kwa Sarako akwa advised akakuhe otari andũ ramenya nĩ Herode ũragũtara kahe kau kenda kuhe ũcũrũ ethia nĩ ũcũrũ no nĩ thumu ire kũhoya kĩrĩa kwĩ Herode ciana ciakwa rĩ rĩu kĩu nĩ kĩndigo ndigo nĩguo mekaga arũme na haha Mombatha ũngĩhikia mũndigo akuoyaga ũtwara kwao gaka kĩu nĩ kĩndigo straight na nĩ gũtunywo na wĩ mũndũrũme ũngĩhikia mũndigo wathiĩ waka kwao ũrĩũkaga kũhamba ngari ũkona hiti mbere yaku rĩu no ũcokire ũkona nĩguo mekagwo ũkora ũkĩũraga rĩu twĩna Gĩkũyũ mahana ndigo ana ha pwani magĩra mĩthaiga ĩyo ya kũharũme Pemba nona ĩkoragwo na Nyangũmi he andũ njũĩ mũthuri anyitanagĩra na airĩtu ake wanyitana na airĩtu ake macaragia andũ mena mbia men who swimming in money ona kaba ũkombe ũkerwo haha proximity ya gũthiĩ taũni handũ ha mũkomborage rĩ mũtiake harĩa na mũngĩkahũrwo transfer nyũmba ĩyo nĩ anyu nĩ mũrĩkomborithagia mũgaka nyũmba ĩhana real estate nĩguo nena airĩtu mahinga 6 makĩte nyũmba cia gĩthemba ta kĩu ndagĩka ya mũico ũkerwo ije nĩ out kũu ti gwaku nĩguo ndĩrenda kwĩra mũndũrũme wothe no korwo wakĩte kwa mũkaguo ndagũthaitha eno tũkĩrĩkia ũra rĩu wĩna megutha ũra nĩkuo ikaraga ũcio ũragĩre mũndũ ũtarĩ akiri nĩrona ona tũtikũmera ũguo nĩ kwĩkora mũndũ ekoraga rĩu kwanza kanitha nĩ ihĩngĩcaga andũ ũkona mũtumia nyina wa kĩũngano geciragia ndagĩgũte ndagĩgũte ũrĩa arakwĩra kĩngwĩre maica mwana wakwa rĩrĩ rĩu harĩa ũkoraga rĩrĩ atĩ rĩu mamu wa mũtumia rĩ no akũhe mbeca akũboostie muongerere mũthiĩ mũige kawĩra hau naho atĩa hau nĩ ũgwati mũnene mũno rĩrĩa ikarema kũrĩhĩka nĩ mũkona thĩna ũcio wĩtagwo mũtego na mbeca icio wanengerwo yangĩmũhe na ndaramwĩtia nĩ kũrĩ andũ ega marĩ ũngai ndingĩenda niĩ reke twerie nĩ kũrĩ andũ ega marĩ ũngai biũ marĩ ũngai njĩrĩga gũthiĩ ũthoni na haha Kandara niĩ ndarĩ MC mwanake ũrĩa ndatwarĩte rĩ athiĩ kũũra mũirĩtu na nĩwe irigithathi ngĩheana ndũmĩrĩri ngiuga nĩ wega kwenda ciana ciaku gũtirĩ wanda na wa mũgongo twendaga kanitha tũkeganĩria kanitha tũgaka kanitha niĩ ndiahetwo riboti ndioĩ kumbe mũthuri ũyũ tũtwarĩire indo rĩ nĩwe wakĩte kanitha na agekĩra mabati mama arũgamire akiuga no ona mabati marĩa mũtungatĩri marĩa mothe ma mburu nĩ niĩ ndekĩra ndacokire ngĩingatwo kanitha ũcio aheanire ũhoro tũkĩmaka akiuga we mũtungatĩri ũtũmĩtwo nĩ Ngai ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa na tũtarĩ tũraingĩra kũrĩa Ndundu rori ĩrĩa ndĩrĩ kũndũ ĩthiaga gĩkĩ nĩ kĩhĩ gĩakwa na tondũ nĩ andehere mũthuri na nĩ njũĩ andũ nĩ mendaine ndĩrenda kũmanengera rori ĩrĩa meteithagia nayo nĩ mũthuri ũcio okire aturĩtie maru kũgĩra logbook magĩthi mahĩtanie rĩu thikĩrĩria kũhe nĩ kũhe kũhe nĩ kũhe na andũ acio Ngai nĩ amarathimĩte mũno ũguo ũcio mahe na ngoro theru such that ona andũ matonya Ndundu gĩkeno kĩrĩa gĩ kũndũ kũu ona mũtiratindĩra mũkiuga nĩ ũrĩa muoka no nĩ ũkoraga andũ angĩ ona nĩ gũtega he kanda ĩngĩ yarĩ na nĩ mũrata wakwa a very good friend of mine no tũtireine nake twendagia ngari nake magĩthiĩ magĩcemania na mũirĩtu macemania na mũirĩtu rĩ rĩu rĩ nyina wa mũirĩtu rĩ ngĩkora nĩ ndĩmũĩ kaũndũ fulani na kendige gũkuga ũrĩa itaga ndagakorwo akĩmenyeka rĩu mũtumia ũyũ ũgakoraga kanda ĩno ĩgoka ĩkanjĩra atĩrĩrĩ
mutumia uyu ni arajira ona no atohe mbia twi support to ni macokire makiendana na muiritu uyu na magikorwo ni maraikarania ona makigia mwana riu ni arajira no atohe mbia tu support okorwo ni ta wira uyu ndutagari hote kuongerera tusto no riu reke ngwire mutego uria wari ho tondu kandeno nayo aya ni marona sawari taru no ukore ndina kamera ta ithatu haha unjire ni ukuhe kamera imwe no in real sense urenda uhe imwe uhota kugira ici ithatu yani undu ukahoya ici ithatu nguhe uthi nacio mutego ucio wari hau riu umenye ni kuri andu mahuthagira trap iyo Simon ndukana thogorana we muhutu ni ukendia rugithathi waku niguo na ni ukendia kindu raithi by the way na nikio gikuya ugire mukawene ndarutagirwo nguo ciothe ogone kugatiriri ona andu aria wagorana nao reke matige kumenya muno niguo tiga gucugia thina no ne ngwenda kuga we muciari mugi mwenye macho hambi tazama ndungiona ciana icio ne kungengana irangengana umerorere Nima ugateithagie ciana andu mahingura nginya mĩciĩ ciana cia ndigwa no mwana wake muiritu wake kuria hikite ni aramenya no njeki angimahura ndugiritio gwika uguo no wike undu cio na gitio na ndu uhuthire mwariguo muri eri mubange mwambararie mundu ucio to no uteithio cimu itire ukabi very true no ni hinya muno ukore andu amethe bateo tondu andu aingi ona no wone mwariguo ni ahika ena ciana aratheneka kurera ciana nona rĩngĩ mũirĩtu wĩra ndaronekana we ndũrĩ wĩra no nĩ ũrenda ũtũre wĩtagwo cũcũ no ndũkwenda gũteithia mwarĩguo nona ona waragie ciugo njũru mũno mũraciara ta mbĩa na mũtindeithagia nona nĩ mwana waku ũrera nĩguo iciugo njũru cia kũiguithia mũndũ ruo ngoro no ciana icio rĩrĩa igakũra rĩ nĩ ũrenda oneo kamwe no riria muciari athinikaga mwariguo athinikaga ndungiendirie ona ndungienda uhoro wa giko niguo nona na kuria angi nao akigu ciana ituragia aciari yao mahehaga ciana ciao mai mundu muka ukuoya mwana agatwarira mwana ucio arirwo ni cowe just because mamu wanyu ati ndari wira mundu agirwo gukua mutharaba wake hau niguo koguo turaria ona we tiga gwitua ni kamenyero ona ni urona ongi nake ni tuburotie na tuburotie uguo ni mundu murathime ni gacucu kamdos no ciana cia mwari na iria ingatwo ikaga school fees ndagiruta mbia arĩhĩre ciana ithiko icio no ni arenda gacucu gaka gakamũrehere cukari ukarutirwo ko we ndikanyorona tondu tika fate de koragado no ukore we Ngai ni aguteithĩtie wina tubia ona handu ha guteithia ciana cia mwana waku na ni thakame yaku ri niguo ciana icio ikaga guthoma niguo such that ona ingioka gwaku ri nduri na kioneki niguo kia maisha mao ni umatue ngombo okay ni itha magatwika maid beba ya thoko niguo nona na wari no hoti wa guciteithia niguo no ri we hithaga thiini wa kiundu ukauga ciana ici ni enemy nona no twatwiria wega ri uciendete hindi iria uracitua ngombo ucio naguo ni mutino munene muno hatire kirathimo thiini wa nduriku no ndina gikeno tondu kuri cucu ega muno niguo ona ciana irutaga wira ikauga nie tiga ni guka nima tiga ni cucu ndingiathomire very true there are people who are good na andu matige urimbo wa kurutaga mawira ma maheni kanitha-ini na kwitanagia gaka ni gacucu na warehe urimbo ware mabio ukaigirira ciana icio igenyo to ciana icio tiatikamenya ni ikamenya ndwaciendagira wega haria igokirira ndio no maragia na gukana kwanga mundu na ubona hu atusaidii nini ciana icio ona ciaga kwirwo ikamenya niguo riu gacoka ningi gwicokia itiguceragira itigutamburaga ritwa guka na cucu ni ririhagirwo ritwa tata na guka ni ririhagirwo gikuya ugire muihwa ndaimagwo runyeni no ti kuga muihwa aume kure umire muihwa ni mwana
wa sister ya brother, you know, your sister mwana uria your sister agaciara ni muigua kuri we nona na ngiuka kuri we ni wagirirwo kumuteithia niguo no ngiaga kumunengere kindu waga kumuteithia kirumi no kinyite ciana ciaku ikare thina koguo to mama ungithwira mundu mukonyo yone thina we ungiaga runyeni ri ni kuga ni wagirwo kumuteithia niguo ti kumuhuthira uru na nikio sometimes ona ti wega kugia na kamutugo ga guikaraga na ciana citari ciaku tondu ni gukugia na kumenana imwe ciukaga ihana supervisor cirona muikarite wega ni kwenda guka cikari ugo itiramenya ni thogora murihite niguo nona na andu angi ni mari igenyo maigagirira andu niguo tugaga na githungu you know familiarity breed contempt familiarity breed contempt kumenyerana ri kuciaraga kinyararano niguo ukona ciana cia sister cioka guikara gwaku no itiroka guikara na giteo iroka kuga ni cihothagira uru niguo giko kiria giothe gikunio we meraga mahate nio mahataga cioro niguo no urenda hate cioro no urenda hate cioro we wonaga to the negative na nikio twamberio tuga atiriri mundu wothe negative mutwe wake onaga fault onaga mahitia but mundu wenda positive mind onaga opportunity undu wothe onaga ni mweke ni mweke niguo we nduri wira nduri muthomu wathi kuruta kundu wira urenda uheo wira wa cibu uri tuike supervisor tondu wi wa thakameo na nikio sometimes ungienda gutherema tiga kwandika wira andu a thakame yanyu niguo ni mukuhitania wenda kuhara ingura ngari wandike ndereba ni your cousin ikanga na ka wandike ni moro wa nyukwa uguthirira hau megutuma ndugu na thigari magakureaga na we andika uge ati we ni wendereba no uri neanagwo niguo koguo ri na maundu maya maturite ko kuma hende ya Biblia kuma thi yombo tukiuga gikuyu ni gia kiunuhu ri Amos erauga ni Mika erauga uri okuria na wa githaku giaku niguo na nikio tuwega wa Ngai akurathima ri ona getiribo tagi gia thigo koguthie kuyonania kuri andu anyu sometimes ona kaba gucerera nyamu nyamu ni tiri uru na niguo nyamu itinge kuria na igukena muno cionete ageni yakwiraga hai niguo ona eka buthugu nyonire gagikisi nugu gakirete muno niguo gakisi gagacokera no kungi uracera aya ni matongire moka kwiganithia no amenya biu ni kuri ho rihite wekira ngari maguta ni gutiri mundu ukoragwo na kamuti atugaga mbeca nima ona angi wona magika maundu wona agigutuga wona agigwita ati ni birthday ndanagwita eganithie niguo tinya mahandaga mugunda niguo na koguo na wathie tondu ndenda kuga rimwe no uhingure mukawa no uhingure bushiri ukonaga atataguo maroka kugerera hau niguo makaria uguo ni gwa kigea kwa kogicire niguo wari ariha nima lipa ona ndukende kumenyeka no ri urenda kuga ekuo eko biri yarehwo uroria mundu ucio kanekuo ekuo munengere mwire ni nie na kurihia ri ukarakara it's not good yes iyo ni mitugo ya muturire ati tari Simon tondu they your brother ujitire thiguku ngaguikeria bea njoke gwaku ndie na uhe bea niwe we ukire na tuindo we ikana Nairobi we na heka mutendronire hau utuaga mbia niwe ni muonere utari mwega niguo ndire kindu ingi kurehere ni gucugia ndiracugia nie ndi thina njagirwo guteithio ikio ndu mathinaga you see that ono korwo mandiko muga to whom is trusted with many much is expected no wagirirwo Ngai aguteithie na ikio njugaga ono githio no konio hingi wamenya nduri kindu gia kuheana tiga guthio hingi uriku ucio tiga guthie uguthi kugira thina wacera waciana ciaku tiga gucera na marakara kuwa ono kone thwiti imwe niguo twana ntu turi very true tuigue wega
na tukamicaga gucera gwaku niguo wathie watugwo andu acio marathime niguo tiga kurura mahitia mao niguo ndonaga andu angi maceraga kundu ugakoraga akua ciana ciothe nginya ingi mucio kahana vuvuzera riu nginya athuri ukora ni kura marora niguo athuri matiraikara mucii very true yukani urona niguo wathie ku wakorwo nyumba ndiakagirwo mugeni nima ha mwakaniria ati na inyo mutingia kirio ya turumu tu twanyiha muno kuwe ni gujaro tigwaku makite uria marenda maikaraga uria marenda wakora muthuri no oraruga ri tia kuga ni athirwo guikarirwo ki tabaka ni araruga ngai ire guchunguza kwene niguo riu ri mutikiro kiaga Simon tagitio niguo na gitio gitiguragwo mbia very true na andu maikaranagia ni undu wa kuheana itio na muikaranio wiki ni uri menyamaranu niguo ni manyamaranagia and this way I would recommend on kurio hikite nyina wa muthuri waku akirwara mundu uria muhuthu ngika mwandikire mundu kungihoteka niguo muteithie kuraihu tondu wa murehe hau no ari gutigira kirumi athukie mucio waku niguo tondu ni ari kinya handu auge no ni uramuroga arege kuria irio ciaku niguo na sometimes ona tingoma niwe wireheire magerio na muthuri ungiona muthuri urenda gukurehere magerio ma muthemba ta ucio na kwendete andu ni magirwo maiguithanie na maiguithanirie niguo ona we mutumia nyukwa akienda muno ati umurore menya pio kana arauka guthukia gwaku niguo tondu gutire hindi muthuri ungikana atumia eri na muthuri ni endaga gwathana niguo na wahuthira kiugo kiu tondu andu aingi matiendete gwathwo mendaga kwiyatha niguo ukundo torari uria gutagiriire riu koguo ona nyina wa mutumia angiuka gwaku ni oke na gitio ni amuhe gitio na ti wega guthukia meciria ma mwari guo kumuonia guku ndukenjerwo mbue wioka ukihiko giaku ni kiagwire tiga gutwara maroho macio kwi mwari guo anyita na gitio kiu ni gitumaga andu marathimwo na Ngai arehe kirathimo na ikiririe kirathimo na ni kumenagwo riendwo niguo koguo andu aingi ni matuagira andu macira tondu ndanera andu aingi muno kaba muthini kana ngia ina kioneki gukira gitonga niguo na ni gikigu tondu ni yombokaga ona ebute very true riu tondu thino ni Ngai urathimanaga na ni Ngai uturagia ihiko niguo ithuĩ wĩra itũ nĩ gũteithia ta rĩu ndikuona ũrĩa niĩ njagĩrĩirwo kũingĩrĩra kana gũthiaga gũikara kwa mũirĩtu wakwa niguo kũahikania nĩ tene mũthuri atonyaga kwa mwana wake na mbũri niguo ni ũkaruta mbũri rĩu nĩ kũrĩ athuri mekuo ndiũĩ tũkũmahe rĩtwa rĩrĩkũ ti athuri nĩ arũme arathiĩ kũrĩa mwarĩ ahikanĩtie na agaikarĩra hau aheo cai na mũkwanjũ akaiga hau na kagũithia ngacibũ nĩgetha mwarĩ ainamirire amwe kana ni erikuona mwari akinamirira njoera ngacibũ ĩno maende maya nĩgetha oneke ciero na hĩndĩ arastera rĩrĩa mũriũ atarĩ kuo etage mũirĩtu rohikĩte maitũ njoera mũkwanjũ ũyũ akagũithio maita merĩ Tuni gathuri kaga ni gathuri gachenji gakoga kare kindona maitu anyita mitugo gitimiaga ona atumia ni ukoraga ni kuri maingira nginya bedroom cia iritu wao tumitugo tumwe tutuaga mwana waku anenehete kira ni aneneha ta riu mundu rume mugiona kuingira kwa ciana ciaku ti wega ni mukwaganira itio na ukore kindu utagirirwo ni kuona kwanza ciana cia iritu we ni worenda gutonya kuo no ingirithie kuo ringi magigwita magwikirire umekirire barbu eto ni maremwo no ti gutura thiaga kuo maundu mamwe ti mega ti unduire na ti Ngai niguo na nikio ngenagio rimwe na ni kanitha rimwe magiseparate ciana cikare hau atumia maikare hau athuri maikare maikare kando no riu ni kuri andu matakiri migiro ukora tarukirira tagike turaheana mundu rumeacera kuri aguranite akarirwo riri na muno kaingi ona akarirwo tondu gutiki koragwo no riri ungiri
karerwo rĩrĩ ũrĩa ithe na nyina wa mũirĩtu makomagĩra makomeho ĩyo nĩ njĩra ya kũnagwo ndwĩgũtirio rĩrĩ ũngĩ gũkoma atĩa hau ndwĩ nĩ ũgĩkoma wĩ thimbo gũgĩkoma na wone toro no ng'orote gwati na rĩngĩ magĩthiĩ gwĩkoma riko rĩu maũndũ mangĩ ti mega magĩkwo rĩu arĩa me mũrĩmo nĩ marona ta tũraria ũrĩa gũtagĩrĩire but I would say pay the price aciari aku magũcerera kaba mahe mũkawa gĩtĩo nĩ gĩgũtũra kũmahe gwaku nyũmba na kanyũmba single nĩ mũkũnyararana rĩu onage mũtumia waku agĩũka agĩgũikarĩra magũrũ-inĩ agĩgwĩta mbĩ ndwĩ kũrĩ andũ sometimes arĩa matuĩka romantic they are very romantic rĩu mũtumia ũyũ atĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmũrakaria mũno manjagĩire gĩtĩo ũguo nĩguo maikaraga can you imagine makũnyitana ndĩ hau mũthuri ũcio arauma ũgũrĩa aciarirwo ũcio nyama na tauro ũreroragĩra nĩki atonya mbabu rĩu rĩ ũgũtonya na mũbuto mbabu na we nĩ wothire kũmakora ndakwĩra na ũgathiĩ waikara kuo mweri mũirĩtu ũcio ũhikĩtio na Kamau wakwa mandarĩ mĩtugo aranyonia ciero niĩ ndĩrahinga maitho no gũconoka ũtukũ matingĩhe gĩtĩo nyahũragĩra mũthuri imagine ndakenda cio ũtukũ wagĩrĩirwo kĩrĩa wakora kũu wacha uko ũru nĩ moke mekĩre gwaku nĩguo ngĩmaka nĩguo hĩndĩ ĩyo ũkaigua nginya nĩ amba gũkira ndũĩ kũndũ kũngĩ reke ngwĩre nĩ mĩtego nginya nyama rĩu tiga tũhoyagĩra atĩ Mwathani arĩa matarĩ ũmahetwo maririkana ona icio mwĩnacio bũthi icio mwĩnacio no irehe mbara rĩu kũndũ kũingĩ ndũĩ irugagwo ũgekwa nĩ self service itamaka biũ maheire gathagu tĩ nyina wa makahe gathagu na tikũwe waheirwo nĩ wegĩkĩrĩire ndarĩire gathagu manduire ndĩkĩ na gatitira ndamanduire kĩhĩ no mũrũme ekũmbĩrĩrwo nĩkĩo ekũrora akaiga na nguo macoda manyuagwo nĩ andũ acio nĩ kũrĩ soda inoragia andũ ũkwendaga tũrĩ atĩa mũkũrũ tũtare tamorie arucio matirĩ gĩtheri ona ngũkũ ya tauri nĩ ya gĩtheri igua atĩ ndakwĩra amũtũnĩtie ũcio mũtumia atũnĩtio friji ũrakora ihũire nyama rĩu rĩ ti ũguo na magũra indo icio nĩ ũndũ waku so kĩrĩa wakora kũu wacerire tigana nakĩo gĩtĩo gĩtũre na wona biũ nĩ marakũhĩnga rĩ ũyũ nĩwe wĩ kwene nyihia gathabarĩ kũu ti gwaku ona igwa nĩ kwa mwana waku rĩ nĩ mũrũguo rĩ kũu ti gwaku nĩguo mũtumia ũcio nĩ kũgũthithia mũrango akagũthithia mũrango ndũngĩthiĩ gwathana kwene onokorwo nĩ gwa ciana ciaku nginya nĩ kũrĩ rĩngĩ tuge okorwo nĩ mũtumia athi kwa mũirĩtu wake okorwo rĩngĩ mũthuri nĩ ekĩraga kuo nĩ tarĩ ũngĩhũra rĩngĩ nguo bathi ũcige handũ hamwe nĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ yagĩa tũmĩgũtha handũ nĩwe ũramwĩra rute no ngũnyorokerie ndanakũhũrĩra nĩ mamu wao rĩu ũramwĩra rute mũnyoro nĩ ũrĩa mũtumia wake atarutaga wĩra wega yani ithe wa Brown aingĩraga ithaa rĩrĩ nĩ haritũ ũmũroraga nginya aumire thaa cigana kuma rĩrĩa umire gũkũ nĩ mũkwendwo mũrore hau na nĩkĩo ũrona arũme amwe na macerwo maikara tũkũbia athimĩire ũguo na mĩwanu ĩhanangi ya kĩoro nĩ tondũ no arĩchunguzwo ti wega marumo ũguo ti mega wonage mũthuri ũtarĩ mũkora no ti mũkora ningĩ nĩ ũrakora nginya mũthuri ndarenda gũthiĩ gwake na ihenya tondũ mamu wa tũmĩtugo tũti twega onokorwo nĩwe gũthĩnja rĩ tiga gũthiĩ gũthĩnja gwathoni aku mwĩranage na ithe wa mũirĩtu gĩtũngo kĩa mai gĩtũngo kĩa mara taruta heke icio ni ũguo gokĩgwetire kĩrĩguo ciĩtagwo ciendaga gũtinia ũguo amboji nĩ cio tũrĩe mũndũ ndathĩnjaga kwega oi Ngai Ngai akũrathime Simon tondũ nĩ mũkĩgu atĩrĩrĩ nyina wa mũtumia angĩcera gwaku no ena ngari rĩ agĩrĩirwo gũikarĩra gĩtĩ gĩa thutha kana kĩa mbere thutha nĩkĩ my wife should magũrũ make magĩturaga
Ndwe ngari ya mbere ndikoragwo na macini ya gwika massage. Oya mathatu muthuri. By the way, agirwo kwirwo thutha. Yes. Na gikone mũrwaru ona ambulance ikuagira. Unless riu mutumia akorwo ati ni arenda no na ndagirwo kumwira oke hau mbere. Ka nyuma wewe. Simon na mũrwaru ri. Akuagirwo ambulance thutha ndakuagirwo mbere. Na gateka ukarehaga thina Karehaga. Taru hakiri muthuri hakiri riri muthuri agakwira nyina haha. Na riu ici tingano cia marimu ni undu njui. Mutumia akauga ndangĩingĩra ngari iyo. Mutumia wake. Muthuri akuira nyina haha. Riu nake nyina agakorwo ngwiciria ndakiri meciria make mari okiria. Ni bakaguira thutha ndaciana. Kiuma haha. Ni athie thutha kana agĩuke nengi. Maundu mangĩ ti mega. Wĩra gĩtĩ gĩake. Wathiĩ Roma ikara ũrĩa Roma marenda. Ndeto ici no twarie nginya rũciũ niguo. No nguga tuikerie tutigerie njau. Very true. No mundu ni agie na mitugo ciana igie na mitugo igicera gwa ciari. Taru we muire tu ndagirwa gucere kwa nyina wa muthuri na tumibuto. Ena nguo ingi cia urathoni. Niguo. Ti wega. Nima. Ti wega na hanini. Very true. Hau ngwiciria ni maigua. No na athuri. Ona athuri. Ona omeragwo. Tiga guthii na Kenyatta kwa mamu wanyu. Ona tiga kwa mamu wanyu kana ringi nginya mamu wanyu ni okire gugucerera. Ukiuma tauru ukagiohiukire hau ukiuma bafu ukagiohiukire hau na tauru. Kaundu kega tike kauti kaundu kega. Maundu mamwe methoni. Mamu methoni. Fiu. So na he kaundu kangi bado bishofu. Ndoreke tukakaria hindi wengi. Tutiga gukaria. Kubuthi. Hena maundu maingi muno tungiaria. Oro wingi ndeto ici turaria. Na andu aria hihi mekuo kiera giki ri no mone riu ni kia marauga. Ndigara nao. Iwe gatwarie. Etiguo. Andu aria ogituteithie. Muthoni ndwitagwo mai. Andu rangarangagwo. Ti wega kwimenyeria. Tukene andu a thiku ici. Ni arefi matiririka. Arefi matiririka. Ukora mwana arathi kunywa na ithe. Marumanage. Gukora family ingi makathukania muno. Na inya nyine na miaka igana ria kindu. Mwari na miaka 50. Nyina aramwira we no wahurire ndi muriu ukera nere matha twaruire turi eri riu ni maturie mahunde mahoere ati ukorage kimwana giki riu kirera weva voko ana ngui maundu makiti mega no riu arevi matiririka no ikoraga kuri andu maho ati urakora kimwana nie he andu njui ana ku gwitu gicagi kimwana kirahoya ithe kiraiku bata ngwatiria ora una nega mahoyaga nginya macokora. Andu acio manyua gathigara ni koru ni koru ke ngoma. Muona mundu na thu. Nginya mugoroki gwatiria na mugoroki biu no ni mugoroki. Kungara. Ndakoragwo akiora ni mugoroki urahoya. Ngai ni wega ni gutwehereria mundu. Tagwo Ngai na tumuturire. Ugacikora handu wa na haria mani mundu wa kirathi biu. No haria rugamite. Ti handu hega. Kuhonoka ni kindu kiega. Thank you Jesu ni gutuhonokia ugatuthara. Ti kwagirira. Gutuiguira tha. Thank you so much for Bishop. Amena. God bless of knowledge. Thank you so much. God bless you so much. Amen. Mahe namba ya thimu 0723 24 11 20. Chokera. Ithuĩ tutina twacira ni kwaria 0723 24 11 20. Asante sana. Amen. Ugikorwo wina kiurio giothe kana undu ungienda gutarwo no hurire Bishop na namba iyo. Niguo. Nigetha mwaranirie. We love you so much. Mugene ihinda riega. Asanteni sana. Nguririkania gikorwo wi hau na wina mwanake waku muiritu waku kana we wi hau na no wende gukorwo kiran all about video production, video shooting, video editing, no utuhurire thimu na 0724333313 uke gukuheo ka training kega utakerira ati ukuingira ground ini uguo ukuingira andu ini uguo no ukorwo we ni weyandika ukorwo kiruta wira waku hurai namba yo ya thimu na no mutucerere guku studio ini citu